atĩrĩ mĩkĩre yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira hinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa karĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩra ũthamaki ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ nĩirĩkũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndaniaiganĩra ũrĩa kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio ihino wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa nini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũũre twĩ ngombo ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo atwĩkĩrĩra mĩaka kũiga tũkinyage o hau nĩndĩkĩtie kũmenya kahinda tũigĩire ithimo na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ kũrĩa tũngĩenda nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Mwathani nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku no tuhete muthenya ungi mwega ugatuma tuwone nigetha waranĩrie na ithuĩ nigetha ucenjie mĩtũrĩre itũ nigetha mũthamaki ũtũrute maandĩko maku na kiugo gĩaku nĩ tu mũthamaki kiugo gĩaku kĩna hinya nĩ tu mũthamaki kiugo gĩaku kĩrĩ na ũhoti tũmenya mũthamaki nĩ kĩracenjia ngoro nyingĩ nĩ kĩracenjia famĩlĩ nyingĩ Mwathani andũ mũthamaki maratwĩrorera kuma mĩena ĩtiganĩte arĩa mũthamaki megũkũ na matarĩ gũkũ arĩa mũthamaki moka kwĩrorera twaria rũirigo rwaku Mwathani twarehe mahinya mothe ma ngoma rungu rwa magũrũ maitũ nĩ twarehe mahinya mothe marĩa moru rungu rwa magũrũ maitũ nĩ tũregana mĩrimũ yothe
nyitaga andu mirimu itaramenya ko ria hana mirimu ya ndira mirimu muthamaki itari na ndawa mirimu ya kuria mbeca ni twarega mwathani maungona mako marutitwo nigetha manyite andu aku maungona mako marutitwo nigetha muthamaki manyite nginya biacara cia andu manyite ihiko manyite metorera na ciana mwathani twakaja magongona macio mothe no ni tuhurithia andu ya ciana ciao tuhurithia muthamaki mawira mao tuhurithia athuri ao Jehova angi muthamaki mena mawira no mawira macio matirathi na mbere tuhoe muthamaki tukigwo kiugo giki muthamaki hinya ukunio kuonekana na hinya wa maandiko urute wira na wigocithie mwathani tuhuthire na ithuĩ tukiaria hatu na bũrũri mwathani tu studio na muthamaki wa thayo twandikarea studio na muthamaki iyũrĩte mwaki waku iyũrĩte ũkũri waku iyũrĩte ũtaũku waku mũndũ wothe gũtũthikĩria muthamaki nĩ gũcenjia mũtũrĩre wake mũndũ nĩ mekwagarũrũka Jehova mahinya ma ngoma nĩ mekwaga kanya andũ nĩ mekũhonoka andũ nĩ megwĩkĩrwo hinya wa mahoya mwathani na njĩra nĩ ikũhingũka na marũa nĩ mekwamũkĩra tondũ wĩgwĩtana nĩ wĩkĩte no thiĩ na mbere gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen. Wow, that's so nice. Ati ni mwini wa rwimbo igatiriri. Ni ndagukirwo kumenya Yes. uria thirirwo ni Ngai. Aha. Ndakanye mukeha gatigakoroneka. By the way, na wega gwika ati guceka no amenya hota gukorwo hindi atufuruite kwa he handu tukinyaga na hindi atunyitite kiria No muthe ni Thursday. By the way muthe na Ni the mathina ma Thursday. Yes. Ati mwini wa rwimbo iga ni ndagukirwo kumenya Yes. uria thirirwo ni Ngai. Ndingitura ndi muhoi na baba niwe mugai. Uhoyage. Ndingitura ndi muhoi wira wakwa no kuhoya indi baba witu ni wogayaga. no me mwini ucio bro tutanathii na mbere mwini ucio ni agenia muno mwana uria watigitwo tiga uria worite uria watigitwo ri no me atigirwe muhoi na baba no mugai agairwo no roka kwira baba hatiriri ko tangihetu na ri ngaburi turi na arata akirwo niki ici cio akiri ciaku ahoya akira gigi yake so go how mwini ni aria point we riu taukirwo kumenya uhoro ucio wa rwimbo rũu na nĩ njũĩ nĩ warwamũkĩra wega. Karibu sana Reverend. Thank you. Good to see you. Great. Na twĩrĩgaine kiumia kĩhĩtũku. Yes. Acokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyĩria ũmũthĩ. Kĩndĩ mere maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũkĩingĩre. Okay. Na movie ndĩreciria episode 1 ĩraran 1st of August. This August. Ngai nĩ tũteithia nĩ tũgakorwo red carpet. Wow. Nĩgetha tũkĩme launch. Jesus. Na nĩ movie nene. He kanyamũ gukuonetwo tũima haha. Na ndinanengera producer tondũ ndingĩenda amacamithie. No nĩ movie nene. Ona kũnengera producer akore nĩ ekĩrire. Ndahota kũmũnengera ekire. Nĩ kanyamũ kega ĩ. It's a very nice movie. Wow. Na movie ĩno ĩra focus na kidnapping na revenge. Airĩtu a nyũmba ũrĩa amwe mahũthĩkaga kũkidnapithia ciana kana kũgina ciana igakwa. It has a lot of in a concept ndona kĩndũ ta kĩu. I think andũ arĩa ahire wĩra ũcio nĩ maramenya nĩkĩ mareka. Na arabu niona kĩndũ ona korwo ndimio ĩrĩ mwere. Mũndũ ndoni acio moima haha tuma na macio imĩte kũrĩa ndika nĩ Seattle kana Arizona. Yes. Na nĩ Moras makiuma haha na muone mũrikai nĩ kamera ĩrĩkũ yoete. Tondũ yoetwo nginya na drone. Wow. Nĩ kĩndũ kĩnene na nĩkĩo ũrona ndĩkĩhete attention iyo na episode nĩ turamba kũran trailer koguo trailer kũran before episode ĩrĩa ya mbere ĩranĩtio na August 1 gũkorwo kũrĩa gwa Farodhi Movies channel na koguo nĩ kĩndũ tũkamethe Farodhi TV. Farodhi Movies ĩyo ĩkoragwo ĩ channel ya movies theri. Koguo mũmĩeterere nĩ iroka ingĩra koguo Farodhi Movies channel o subscribe weterere hau nĩjona trailer tũkwamba kũmĩikia hau. Anyway, ndĩramenyithio nĩ mũndũ wako ũrĩa woyaga video. Nĩ tuoyagĩra ini nyĩmbo, nĩ tũrambirie kuoya nyĩmbo na tũramwoera na drone na kamera ĩretwo Black Magic. Na kamera ĩyo nĩyo ĩshutĩte movie ĩyo na nĩ ũkuona quality. Ndũma tũtoĩ kũina twanjie kũina. Nĩyo ndĩbahatishaga. Quality ĩrĩa ĩrakũhe na drone rĩ, ciothe nĩ 4K rĩ. Yes. Nĩ kĩndũ kari. Na twĩna slot igĩ tũheanĩte offer, koguo twĩna slot igĩrĩ itigarĩte cia rwĩmbo ngiri 15 video thaka muno makiria ugweka ovyo wĩ hau na nĩ urenda kũgwĩra offer ĩyo tũraheanĩte tũtigĩtie andũ erĩ offer ĩthire rwĩmbo rũmwe ngiri 15 ũracoka rwĩmbo gaco hũra na beno 0718 44 33 33. Twĩna offer ya graduation hĩndĩ andũ mareka graduations na koguo nĩ tũraheanĩre offer ya mbica
ciringi 7,000 mbica 15. Ciringi 7,000 mbica 15. No ngenda tukabe igongona ria kuria graduation ni ugutwariria to no wende tukuere video kana tuku live stream ire we ni ugutwira ungera tukuere video normal no ndi ugutwira ungera tukuurire mbica ni ugutwira na ni twikaga live streaming ya magongona maria mangi mothe ni tuhuraga mbica na ni tuoyaga video kugwe ko wina undu tocio kana wina graduation oka inbox kana hure thimu 0718 443333 orocio korore mwega na ndekiririe na Konza turahingurire project njeru iretwo Unity Arcade Konza. Unity Arcade Konza thutha wa Global Residence uguthira Unity Arcade Konza twamirugoririe Monday na is another big project ndire haraihu ne iretwo Global Residence iganite na difference ya ndagika 10 irio haria Konza na ona turamendia cash tutaito ci tayari nitwamonirie na ona gwici ni uko magikirirwa advert maybe after this na radio girimagana mana paid in cash kwa ihinda ria mweri umwe tu already brought ikominethio daistorani tigarite 25 cirari 35 brought ikominethio citigarite 25 kugwa ikoni ugubatara o riu tene tundu ndiramenya by next week atigakorwo kindu uka inbox 0798 008 kana 0720203721 ona we gubatara Miami uka inbox twaranirie nigetha gwikirie mafu gubange urocokorore mwega Sunday tutanaingira githomo-ini ri Sunday tutikiri kuria kuhingura kanitha Sunday igongona nini by the way igongona nene muno makiria ria kuhingura kanitha wa CCI Dandora ngwiciria turika tukumita cathedral ka tukumita athia kumita cathedral bishop aigwe bishop ni agakorwo guo bishop no nginya akorwo by the way by the way twakinya ku thaa igiri karuthi akinya thaa igiri nigetha tukajia no tukaji guthiruka ku na badi ya gari by the way okay tega tukathiruka kundu ku kugakorwo igongona nene muno makiria muno ni twetwo ni by the way ni thank you tando wathigari cia Dandora ni tuhete ni tutikiritio kayo nginya ngari yao at least ndando wakiria andu nduthi Dandora ono gatongoria badi ni gatongoria badi na nduthi cia Dandora ri Ngai murathime ticigakorwo haria okay that's good tuthiruke ku tukioyagwo na ona igikorwo nginya live guku wakwa tu live kwa Baruthi wa Thayo TV koguo ndukana miss any episode kuma rucini nginya kuria na Ngai ni akite undu munene muno makiria we Baruthi ungikinya ku wona ri let me tell you it's a palace nigu a palace kuria guikaraga thamaki yani kigongona kiu muragiakire na wendo kuno kugwetagwo riri kuruta wira wa Ngai na wendo so we thank God for you people ni undu wa werutiri wanyu munene mundu wothe urahuthikire wi Kenya na wi diaspora may God bless you so much. Wow, that's so nice. Koguo iyo ni date twinayo na inywe Sunday kana miss kanitha Sunday twathoma CCI Dandora muri thingi merathoma CCI Dandora ona inyu mugokira tene by the way mutire gukoma na njira gukoma indio koma mathaa meri ukire uge tu shiriki ku muthenya wa Sunday that's it so karibuni sana na tukoretwo topic-ini ya mahoya na ni turathie na mbere nayo muthi kiumia kihituku ni twariaga na maundu maingi tutiahotire gukaba topic twari tukabe by the way ya maundu 10 ubataire kumenya utanahoya maya tukuhutia haha no nginya utamoi na Baruthi kwa kindu kirangenirie tukembereria ri na ndado cio nendera ragihora testimony ndado cio Ngai akorathime arugire aume muri moke ahoerwo one hinya mahoere ndaguoni na ndoga nderira andu Baruthi getwarie ma ni kuri magongona marutagwo no twahutire ha hindi wengi nigetha andu matigathereme tondu ti andu othe na meri ngikario ta imagine onu muri toragia nake na ndiramwiguira tha muno in fact ndo cio urahutirie muno baba wake mwe condition akimura sagure either kuhika kana thome ure wothe kwenda na neo mbeca iria ciothe kwenda Baruthi ngisagura ki ni gwero no baba eto nero ugu ati either kuhika either riri aikone kahika ndaguthomithio no konda kahika aiguthoma kuria guothe kwenda degree ciothe kwenda mbeca ciothe kwenda ni akoneo riu bata guthoma na ndurahika ri okay wafu ari kiuthoma wikare na mbeca money is not everything no eyo ne iso Baruthi no muri tukimwendera memeri no baba warenda umwe baba warenda ki umwe riu mwiritu ni mwiritu wa kiroho na ni mwiritu kitie maundu ma Ngai no wenda ki decide ni no nginya hike riu ndeciragia ni serious
na meru no esirie bafanyi no kiria akore nigetho tuke serious na mathomo wambe tiga concentrate na ki no akena ni serious ndenda ngo ni hinyo wa mahoya ora marutaga wira na agikiona mundu brother honoku brother ina maundu ma ngai na maithe makiripoti gwe pastor na gwituika ni megwika nginya hiki no riri gwikinya kaire mathi kwao kwa mwiritu amenya faugire atia mwanake ucio ndakageria guka hau ni mwiritu ni kwari serious ndakageria guka ndaugire ndorahika simple na gukirehe thina na kirega na tondu mwiritu ri mamuona reketie ko pasiri kugo ndai ndaki no ru agithie kiurio pastor gwika atia ru kono we borothi gwika atia we ni wenda kuhika no ndire mundu baba nyo kendo kuhika na kwendo kahika na ndio gutongoria othe kwenda mwiritu ri enda mundu kana ukinye kaina kuhika arafu ni agithio ina me pastor mahoire kanitha-ini mwire kanitha-ini mathimaikananie no hari ugwati bado tutogũikarania riu hau ni hoto ni baro riu hau ni hoto rokira ri magethie riu maikarania ri athire hani mu gutire njira gutire kundu mwanake utire kundu angigera njira yahinge pio ndire gutire mafoto macio foto mati ati kuhika 30 days fasting nigetha njira hinguke gukiagire gutire njira mwanake ang'ang'ana gutire ni kuhinga ni githio gutire na makigiana magithi kuhinga makihinga ndiko ithatu makihinga mweri ekahinga kandu kucigana kehinga ringi gwikinya kainde ru ni yahingana pio girama eri gwikinya kainde kinya mwiritu ukirite uguo aikarite uguo arigo mugambo ramwareria tari mugambo ramwareria ati niki ureka guko uma akoya bag ciothe na indo ciothe akauma na gathie ndamenya kuria arathie akahoragera muthuri ume akiuma wira ni thondekire kanyumba kada akauga ni ona nyumire ati njiguire tu nyume ru aturite uguo nginya ukinya kainde akiuga ti umecoke kwao akiuma gicoka kwao icio nino fafo hamuri ndienda uhike ru ndarealizaga ndacokete ku understand fafo kumbe ni masonic munene wa magongona arutite mwiritu ugongona as long as mwiritu ndekuhika fafo ne gutonga tondu mwiritu ri hindi ahikirio uguo indo cia fafo na ngari cia fafo cianjire kugwa tondu noe wanyitire indo iriku no waneanetwo tari gongona ngetha nyitire indo iria so as long as ni etikira na nikiro go besi thio kwenda na kindu githio kwenda ni kuneo as long as ndukuhika na nä gä tå nga kä nene nginya bå rå ri-inä na Australia nä gä tå nga kä nene nä rä u må irä tu atukanäirwo tondå rä u må irä tu nä getha igwe sawa rä jini irahingå rwo njä ra jini gå kä karuta wä ra nake nä igekenie nginya gå kä rekerwo kwa mwana gå thiä nä å rä jini cikä te maå ndå macio imå hå thä rä te no gwakinya nä må ndå wake ikahinga rä u må irä tu kä hana rä u tå kä te depressed kä geretie wä ka atä a na mageretie kwaria bomå rire å ndå no å mwe ndukahike ndari na choice ruo roka ndetikirire mbia na guthoma wikiuge mwitu mendarekire ndetikirire akiugire ni kia hinya ni by force ni aregire ni ana kehika ni by force ruo ni by force nogi tofauti na menya uyu etikira kuhika ni athina na ndo mamwe ni gitonga na futhi ni kikuri isi ani squad mona mena mbeca ti othe no kuri andu mona mena mbeca na ni andu angi marutire igongona ona mundu fulani aritire na mundu ucio rititio ni mundu ugicio wake no tonga wake ni mundu uria ti maji muritu ni ogonire na mbeca kiti ati urigo ne kiarorire mwanake na mwanake makahigizana kumbe ne fafa wa murutire igongona getha tongage no ndiri muritu in fact arokire season ire njega hede turari hinya wa mahoya gutire miario etad one giki ne kirumi giki ne kihogite na cause muiretu ndekerite na fafa ondo ti fafa wa heteirie no ne fafa wao aramwikithio ndu na ndiretu njathikire fafa muciari wakwa mondo-ini mothe ni mondo maria ma ngai etandu angikinjira thie njike undu muru ri na ti undu wa bible ndingitikania nake no muiretu stu yamwe ni kuri hinya wa mahoya matuangaga meri uteo mahoya matuangaga magongona ta macio mahoya matuangaga kundu wana neanwo riu nginya meciria make moe tondu nginya nike meciria maronaga ageka kiundu atekumenya na ndiria makire muno borothi tondu kwina kiundu giki kingi muno gikorete andu ukona mundu oneka kiundu ndaramenya he mutumia randahire mwanake high school turamuhoyagira na ru auma kuri skuru ri atigwo ingero ni mundu aikarite okigwa he mundu waingira ne skuru akigwa ni manaingiro ni mundu
na ingiro ni mundu atia karakara akaigwo mundu ucio murathi kuri iguru wigigie no kwe acoka akaigwo mundu ucio murathi unyite mundu uria ndesa na kahiu akaigwo mundu ucio murathi uma cukuru ore no thie akoretwo akiura na akiuma mamu ara makire muno amutwarire cukuru arakinya thaine ciutu kokona mundu ingira nyumba karigwo auma kuyu na ndarame ne kuuma ni tondu he mundu mwingiraga na nikio tuhaniga tufundithia andu hinya mahoya nigetha marohota maya taru mwana kesho aratoraga anyitwo ni marakata maya mahana atia futhi kwedo marakaraga nti marakara ma kawaida kwedo matuikaga rebellion na rebellious na ti ogwo niki spirit ke behind that no wamenya hinya wa mahoya gutire magongona gutire maroho moru gutire maundu manarongorio nginya tiri-ini magikugita hinya as wrongs and wanyita na no wamenya hinya wa mahoya ego turi kumuria tiri ni maundu mariko mafati kumenya hindi urahoya ni principles ikomire kufati kumenya ni tondu kiria gitumaga andu ingi more ni kwaga umenyo ungimenya uria fati na faro tugira tiriri you cannot praise amiss but you can pray amiss no hoya uria gutagiriire ndungiina uria gutagiriire tondu koinira ngai gutirabatara kana wina nirakiraga voice taru bũrũri ithuĩ no tuine tũtingĩhota gwĩkĩra ũrĩa mekĩraga no ngai no tũrainĩra ngai tondũ ngai ndararora kana nĩrambata igũrũ kana nĩraikũrũka ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa no kũhoya no ũhoya ũrĩa gũtarĩ no ũhoya mahoya tũrohoyaga no ũhoire mahoya matagĩrĩire no he maũndũ ikũmi ũngĩmenya magũteithie mũno kũhoya na magũtware handũ onokorwo nĩũrahoyaga wona nĩma maũndũ nĩ macenjia na bũrũri tũkĩrĩ haha tũcũthire maũndũ macio ikũmi nĩ marĩkũ na no tuge atiriri kanitha wa Kiambĩrĩria the early church wari na kindu tutaga the four pillars wateithagia kanitha wa tene gutura na kurugama na kuhota nginya ciema iria ciahanikaga kuonekana hari na four pillars cia bata muno na nikwenda bũrũri twanathi na mbere ri tuteithia andu nigetha mamenye tuthomethi no atumuigire muharu wa 42 atumuigire muharu wa 42 atumuigire muharu wa 42 Act chapter number 2 verse number 42 itho tugacigweta na gikuona githongo nikio twagweta uguo nao nĩ merutĩire kũgwatĩria ũrutani wa atumwo na ngwatanĩro-inĩ na ũhoro-inĩ wa kwenyũrana mũgate na kũhoya maũndũ maigana mana they were four pillars tacokera rĩngĩ ũndũ wa mbere nĩ kĩ nao nĩ merutĩire kũgwatĩria ũrutani wa atumwo so nĩguo kanitha wa Kĩambĩrĩria kĩndũ kĩa mbere wekĩte rĩ is the doctrine teachings nĩ magwatĩirie morutani ndĩrenda ũnyitwo wega mũno gũtinambĩrĩrio mahoya ndĩrenda wone the order gutinanjiria mahoya ta bũrũri gutire kindu kiuru ta kuhoya to kiugo gutire kindu kiuru ta kuhoya ta kumenya ni ati urahoya kuguo kindu kia mbere kanitha wa mbere wari naguo ne teachings ne marutani mamba magafundithio makemenya magafundithio mandiko marikia gufundithio mandiko maria mafundithio ri makamateithio wekate undu wa kere ni ki undu wa kere ni na ngwatanĩro-inĩ kugwatanĩra fellowship tondu wafundithio kiugo bũrũri gĩgũteithagia kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ wafundithio kiugo rĩ ũgĩa na fellowship magagwatanagĩra taru hatu na fellowship ino kire fellowship kiri turatongoria ibada ino aya ashirika guku niyo me haha ko ithio turaga gufundithia kiugo nikio twina fellowship tondu kiugo ri gikuheaga ngwatanĩro then makamba magafundithio kiugo undu wakire makagĩa na ngwatanĩro undu wa gatatu mageka atia na ũhoro-inĩ wa kwenyũrana mũgate makarĩanĩra tondu bũrũri mwarĩanĩra mũndũ mũthondeka covenant there is always partnership. The word communion, koinonia, tugaga ni fellowship, it is partnership. Ni undu uria mukanyitana, mugakorwo mwe kindu kimwe, mukarianira. So, makarutwo kiugo giki atwo magena fellowship, magacoka makarianira. Marikia kurianira ri undu wa kana makahoya. So koguo pila ya mahoya ni orakare maximum undu ma mothe. Tondu ninge no uthome kiugo, no uthie ngwatanĩro, no urie nginya gĩathĩ kĩa Mwathani no nduhoyaga. He handu ngome kuigirira. So there were four pillars. Na naruta ndo pillar no ya kanari. Nigo bũrũri kumenya atiriri, nĩrĩ mahoya ma mbere thĩinĩ wa Biblia. Tandoka hahari, nĩrĩ mahoya. No wa mbere kuhoya. Nĩgĩ tuona nĩki? Ito no gakumenya mũndũ ũcio hoire nĩki? Reke tuome thĩinĩ wa Genesis 4. Kĩambĩrĩria 4. Mũharu wa 25. Ucio ni handu ha mbere turona andu makihoya no tiritwa kuhoya ria mbere. Tondu haria ritwa kuhoya gwetetwo tofauti tugurane ha iroga tiriri nake Adamu agikoma na mutumia wake nake agiciara kana ga kahii yes na agigatua Sethi akiuga atiri Ngai ni ahete mwana ungi handu ha Hafiri ni yoragwo riu ni Kaini no ni acokagia na mwana ungi uria Kaini yoragire riu hau voci igi niyo ndirenda Sethi onake ari na mũriũ wake nake akimutua ritwa Enoshu hindi iyo nirio andu mambiriirie gukaira ritwa ria Jehova hau niho rita ria mbere
andå kwanjia kũhoya nĩkĩ tondũ ũmenya haha ũrĩ ndĩkaini rĩ nĩ oraga mũndũ so ũrĩa mwana wa ciarwo rĩ ithenya-inĩ rĩa Habili rĩ makĩona ona ithuĩ tũngĩaga kũhoya mathĩna maya no matume thutha ona ithuĩ tũngĩaga kũhoya mbĩtĩka ta ĩno ona witũ no kũraganwo makĩona nĩ tũrabatara Ngai makĩona tũtirabatara tũramũtũre tũtekũhoya acio nĩo marĩa mbere ya kũhoya so ngurubu ya mbere tũrona ritere mbere Biblia kũgwetete kũhoya kana ĩrona nĩ andũ marahoya nĩ hau no rĩu hau tĩho bũrũri harĩa rĩtwa kũhoya rĩgwetetwo tondũ hau no ona rĩtwa kũhoya rĩgwetetwo hau aca nĩ gwetanĩtwo arĩa mothe nĩtũĩ nĩ kũhoya marahoya no rĩtwa kũhoya rĩtinagwetwo no ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 20 verse number 7 Genesis 20 verse number 7 hau nĩho rĩtwa kũhoya rita rĩa mbere rĩgwetwo thĩinĩ wa Biblia haya rĩu rĩ cokeria mũndũ ũcio mũtumia wake nĩ gũkorwo nĩ mũnabii nake nĩ egũkũhoera na nĩ ũgũtũũra muoyo that's it so nĩ Ibrahim koguo mũndũ wa mbere tũrona rĩtwa kũhoya rĩgwetetwo nĩ Ibrahim hĩndĩ tũnyuĩtwo mũtumia na Abimeleki kĩrokero-inĩ mũcokeri ta mũndũ ũcio nĩ mũnabii wa mũcokeria rĩ nĩ egũkũhoera na nĩ ũkũhona tondũ mahorĩtwo no thata koguo raundi ya mbere rĩtwa kũhoya rĩragwetwo tũrona ũhonio kĩonekana na bũrũri ndĩna marĩara-inĩ bũrũri ndĩingĩra gũkũ reke njuge ũguo ndaigua ũmũthĩ nĩ kwega tu njuge tondũ andũ rĩmwe mwĩthĩ thĩ ya kĩroho he hĩndĩ ũthiĩ ũkaigua aca kwĩna mbara nene mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no bũrũri nĩ ndaiguithĩka thaa ici thĩinĩ wa mũthenya ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ megũtũthikĩrĩria haha na nĩ mekũhorwo kwĩna andũ aingĩ matũthikĩrĩria haha ona matahoeirwo mathikĩrĩrio tũrahunjia mekwanjia kũhona in fact kĩhoya ndaigua rĩera rĩrĩ rĩacenjia he ũndũ ingĩ ũkamenya gũkũ ũmũthĩ na he ũndũ ũkũhanĩka na ndĩna guarantee kwĩna ciama ikũringĩka nĩ tondũ rĩera nĩ rĩega nĩguo rĩera rĩu rĩ ti rĩũru nĩ rĩera rĩa ciama nĩ rĩera kwĩna andũ metarĩire marũa bũrũri mekomokera marũa na bũrũri kĩnjugio nĩ rĩera kwĩna andũ menao mĩciĩ thaa ici matathiaga mekwanjia gũthiĩ thaa ici matũĩte maimbĩte magũrũ nginya gũkũ ũguo but after this ũkona nĩ mathiĩ na ndũnamenya ũrĩa mathiĩ ũkona Ngai bũrũri kĩnjugio hena mũtumia nginya thaa ici ũratwĩrorera na ũkoretwo na thĩna nginya nĩwenda gũthiĩ operation nginya ngoro tondũ ũkoretwo na problem ya ngoro ũkerwo ngoro yaku nĩ ta inenehete but after this nĩ ũkwamũkĩra ũhonio na no gatũrutĩra testimony mũnene haha tondũ Ngai nĩ aroneka nĩ eka maũndũ mega rĩera rĩrĩ nĩ rĩega rĩna ũhonio ũmũthĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndiruga Ngai ndeceraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kũ hĩndĩ grace iharũrũkaga bũrũri grace ĩrĩ haha mũthenya ũmũthĩ ndirĩgete kũmĩigua kuna grace I don't know kuna grace special gwĩcia Ngai nĩ enda tu kwĩgocithia mũthenya ũmũthĩ but kuna grace special Ngai ararehe na kuna maũndũ maingĩ mũno hatũgũthiĩ tũkĩgwetagwetaga ũguo makĩũnabii tũkũgwetagwetaga ũguo mangĩ maku mangĩ ma bũrũri tondũ nĩ ũrĩa Ngai onete ũmũthĩ ti rĩũru bũrũri igũrũ nĩ ihingũku na we wĩharĩrie he ũndũ Ngai areka so koguo tuga rĩu ndia mbere tũrona mũndũ akĩhona Ibrahimu areherwo Abimeleki nyũmba yake yagĩte no thata no erwo ahoe ũthata ũcio nĩ ũgũthira bũrũri tũtangathe aikoni ũratũrorera haha na kwĩna ũthata wohete nyũmba yaku na rĩngĩ ũtũrĩte wethete mwana ũkaga twandĩkĩre aikora ũndĩ ya mbere kiugo kũhoya kĩgwetetwo gĩbutirio thata na ithuĩ tũkĩria ũhoro wa mahoya twĩbutio thata nyũmba-inĩ yaku twĩbutio thata kũrĩ ciana ciaku twĩbutio thata kũrĩ arata aku twĩbutio thata nginya biacara-inĩ yaku twĩbutio thata nginya maũndũ-inĩ maku ũthata ũyũ wana gũikarĩra ũthata ũyũ wananyita nginya mũtumia waku ndarĩagĩa mwana agĩire mwana ũmwe na wethete mwana ũngĩ ũkaga ndaria aikora ũndĩ ya mbere mahoya magwetetwo Ibrahimu ahoire ona mũndũ tarĩ mũhonoku no thata warĩ nyũmba yake ũgĩthira bũrũri ndĩna wĩtĩkio kwĩna andũ mwaka ũyũ kĩhinda ta gaka magakorwo na ciana tondũ ũthata nĩ webuta ona rĩmwe ũka kwĩrorera ĩno ndũmĩrĩri yaku this is a word for you na gũtirĩ kĩndũ kĩega bũrũri ta hĩndĩ ya Ngai arĩ ũndũ on Sunday ngĩhunjia Ngai akĩnjĩra njarĩrie mũtumia ũraigua ndarahota gwĩka ũndũ nĩ ahihinyĩtwo gĩthũri aigua kĩhinyĩtwo piũ nginya ndarahota nginya gwĩka ũndũ kumbe he mũtumia warĩ online athikĩrĩirie na akĩigua nĩ ahutio akĩra mũthenya ma agĩkorwo niĩ tu reke hone ĩnomenya immediately ndamenyire kĩhona akorwo kĩndũ kĩu nĩ kĩa disappear nĩ gĩathira so kwĩna andũ thaa ici ũthata wathiĩ ũthata real wethete mwana ũngĩ wĩna mwana ũmwe no wethete mwana ũngĩ no wagĩte amũkĩra kĩama kĩu nĩ tondũ mahoya nĩ marauta wĩra tondũ rita rĩa mbere mahoya magwetetwo nĩ ũthata mebutia no thata ũcio nĩ wathiĩ na Ngai nĩ onekana na Ngai nĩ eka maũndũ mega na bũrũri kĩgwetwo nĩgetha tũthiĩ na mbere he mũtumia thaa ici nake Ngai akũririkana wĩna mwana
ena growth matu na nginya ndaiguaga na fati gweka operation na kwina indo ikoretwo kiuma nginya matu ma ciana thikiriria thiini wa rutwa Jesu Kristo bahata bagisa maya Ngai uria tohoyaga mwana ucio Ngai ni amuririkana ona operation iyo ndegwiko tondu atanathie gwiko Ngai ukorwo ringite kiama na hotanite nekite maundu manene tondu Ngai uyo tohoyaga ni Ngai wiguaga na ni Ngai ucenjege tondu ni kuri na hinya wa mahoya na Ngai ni kamoro mwana ucio ni ahona ni tondu ugoci wa ritwa ria mwathani nigetha Ngai amukire ugoci na onekane koguo barothi uthato githira through mahoya tu Ibrahim ndo mahoere ataketone tathina beto kana muhoire ketone tuthome hau ketobe riu ri cokeria mundu ucio mutumia wake ni gukorwo ni munabii nake ni egukuhoya ati cokeria ki mundu ucio mutumia wake barothi ndathiria andu wa hani kendi ndathio he mundu gucokeria mutumia wake he mundu ugucokeria mutumia wake ni oirwo no etikia after this kuhutukira mandiko maya ucio mutumia manime gucokanu ni gukorwo ni munabii yes nake ni egukuhoya hau niho na ni ugutura muoyo thina mbere hau hanini no waga kumucokia ri umenye titheru we ni ugukua na andu aku othe ni megukua okay kathina mbere muthenya uyu ungi rucini tene Abimeleku agitumanira anene ake othe na arikia kumera maundu maria mothe mekite andu acio magitigira muno Abimeleku agicoka agita Ibrahimu na akimuria atiriri ni ati oguo utwikite ni ati ngwiheirie niguo undehere nie na uthamaki wakwa uru munene oguo unjikite maundu matagiriire gwikwo Ningi Abimeleku akiuria Ibrahimu atiriri niki giatumire wiki oguo Ibrahimu akimucokeria atiriri ndeirire atiri kundu guku andu matietigirite Ngai na nimekunjuraga ni undu wa mutumia wakwa ona kuri oguo titheru ni mwari wa baba muiritu wa baba no tutiri anyina omwe nikio atwikire mutumia wakwa verse 17 nake Ibrahimu akihoya Ngai nake Ngai akihonia Abimeleku na mutumia wake na ngombo ciake cia airitu niguo mahote guciara ciana atacokera basi ringi ati nake Ibrahimu akihoya Ngai nake Ngai akihonia Abimeleku akihonia u Abimeleku na mutumia wake abotige Abimeleku na mutumia wake Ngai ndegũkũhonia tuwe akũhonie we na ahonie muthuri waku ahonie we na ahonie mutumia waku acokere rĩngĩ hau to hande igwe hehega huthi rĩra rĩrĩ nĩega rĩa kũrathĩra ndoya ndige ndeka ũguo nake Ibrahimu akihoya Ngai nake Ibrahimu akihoya hinya wa mahoya akihoya Ngai arafu nake Ngai akihonia Abimeleku Ngai arohonia Abimeleku waku Ngai arohonia muthuri ũcio waku na mutumia wake arafu nao angĩ makihona na ngombo ciake cia airitu niguo mahote guciara ringi meaning ngombo cia airitu kou citiaciaraga no hindi akwahoirwo Abimeleku mutumia na aruti a wira makihona niki tathoma basi ugiuge gukorwo Jehova ni ahingite ndacia ndwanja othe nyumba ya Abimeleku makaga kugia ciana ni undu wa Abimeleku kuoya Sara mutumia wa Ibrahimu uguo he kiundu kihanikite tiyo mehetie no ni tando he mundu arehetwo ku tobathie kureho matiagia ciana ko Ibrahimu ahoya uthata ugithira mani ndiriguo guku kwina presence njega ya Ngai guku uthato ria wothe urakugiaga uthato ria wothe uragia nyumba yaku uthato ria uragia nginya aruti a wira aku uthato ria uragia nginya ciana ciaku ni tando wa hinya wa mahoya la ndire gutangatha Ngai ni areka undu ni tando mahoya ni marutaga we bũrũri ndikwenda guthoma ho tũraria maundu ikomi batireke gwete tondu wega uthikiririo Ngai arenda tathoma Ayubu 42 Ayubu 42 no wega na udirikani thwari ingia hekiro thori nakio giaku kwisa agwada jikiga muno kero takwada kiega muno haya ketuthome Ayubu 42 verse number 12 42 verse number 12 Riga atiriri Jehova ni arathimire matuko ma muthia ma muoyo wa Ayubu ukira maria ma mbere ni agire na ng'ondu 14,000 na ngamĩra 6,000 na ndegwa cia kuohwo macoki 1,000 na ndigiri 1,000 ngoja bothigana hau tutanakinya hau tondu wega tundakinya tumenye uria gwokite na mbere ha tathoma verse number 8 yes ni undu ucio riu oyai ndegwa mugwanja hau niho ndirenda na ndũrũme mugwanja muthie kuri ndungata yakwa Ayubu aya ni andũ mokagirira
Ayubu maundu magarurukanwo merirwo inyo muramukagire ri thimo mwethe bauthi ndikwenda guthoma haha no ndegwa tu Ngai ekire thini wakwa thome haha kwe andu thaici maraturorera andu magukirire megugwetha umarathime bauthi ona hana no turaririo nginya ithui andu matukiri megutwetha andu makunyararire andu mona tarwe wihitie muno andu mona tarwe wi moru muno aya turona mari arata Ayubu no makingirwo ni mucukani makimukirira makenje kumura wihitie maundu maingi muno no gwikinya kahinda Ngai agiathana akiuga ati niho hau tuthomeri ati ni ndu ucio riu oyai ndegwa mugwanja kwenda makio matigathie manginya metha mathina kanyamu matigathie moko mathina no nginya mathina kanyamu muthie kuri ndungata yako Ayubu nkarute igongona ria njino ni undu wa nyuinywe ene arafu niho hau ndungata yako Ayubu ni kamuhoera ate ni kamuhoera Ayubu mahoe yani thikiriria tafadhali andu makuhiteirie moka mahoere tando gike tikigo tugubangite guthoma na bũrũri ningenete tando nginya ibada ria tuko tutugika ugathondeka kihunjio wega no Ngai agakigarura ibada ikorwo njega muno tando ikorwo ibada ya kiurathi uinaki kana Ngai atumana muthenya umwe tando he andu thaa ici Ngai arona makoto makinyorio tore Ayubu nyururitie tando ringi kagea mathina ringi no getha maratathi ona ngi arataku gateithia makagea maratathi magukagirira makwira nikio we niwe na mahitia na wamuteithia thie murimo we akona maratathi yokaga thikiri ni we ndirariria tando Ngai ni ukuririkana ri moka gukuherera tone moka gukuherera mahoere hindi mokire kuherera Ayubu mandiko mugweta Ayubu akimahoera amahoera gwethire ati niho hega mari matigioke ndi mahoere kariki bũrũri Ngai akiarakiaria o ni undu kwanika basi no ri ni ahutia andu aingi ithe ko nginya ithe turaririo basi nginya ithe turaririo kwenda no meguka to mahoere kwenda meguka mahoere makunyururirie ona monire na bũrũri meguka mari ko muruga ati hau ndungata yakwa Ayubu ni kamuhoera ndungata yakwa Kevas ndungata bũrũri ndungata yakwa Wanjiko kana Wangari ni gukuhoera arafu na ni ningetikira mahoya marasharaga arafu na ndikamwika kuringana na urimu wanyu that's it tadu kwi andu kiri kingetufitia urimu wao no mahoya aruga ini Ngai akiuga ati ni ndona we mwena urimu mwingi muno no muthie muhoero ndigwikore gubatie gatando mundu mara murekite no mwahoerwo ni uguo na Ayubu ni mahoire ketuone tathie tuiko komi hai komi thutha Ayubu kuhoera arata ake ri ate neho hau Ayubu kuhoera arata ndikaniraigua koguo thutha wa Ayubu bũrũri kwi andu Ngai arehagwo mahoere na thutha wa kumahoera he undu hanikaga ni hare hange ni arata ake karia makiri arata bũrũri karia mokagira mũndũ taria ni arata tataru aria makuwi muno ri akirio aria mu studio no ri ona aria mari moka kirio magĩũkĩrĩra ini ini kidi kora ku uregwa na kuga ande mazigo biruga thia thutha Ayubu kuhoera arata ake ri we thutha wa Ayubu kuhoera arata ake Jehova ni amucokeirio tonga wake na akimuhe maita meri acokeirio ri thutha wa kuhoera kwi andu bũrũri Ngai arehagwo mahoere thutha wa kũmahoera kiria giothe kiorire gigacoka no amahoera tu uguo omakiririkano nake arikana taro kumuhoera acokerio maita meri maindo iria ri nacio ini ng'ombe iria nacio maita meri iria ciakuite ni ndeciragio na ngothi yake ri yacokire maita meri uria yahanaga uria monaga kunyoroka yanyorokire maita meri na ciana no akigirio ingi 10 koguo oguo niguo Ngai areka ndendo kuonia hinya wa umenya hinya wa kuhoya uria Ngai ekaga na uria Ngai onekaga na njira nene muno no bũrũri ri uma undu itegubangite kwaria no Ngai ona ni wega andu amathikiririe ni tandu kwi andu ingi thaa ici mekonaga ta ringi makinyite muthia ta ringi mathirirekereirwo no Ngai atumana muthenya umuthi kwina gukorwo kwa Ngai kula manifest na njira nene thiini wa muthenya wa umuthi na wi hari uri by the way ndiretikio no wigue uri kora rira ri ni riega muno na ni kuigua motoro waku wa cenje ona mwiri waku wohoka ona indo wikugiaga ona depression yuma nawe ya disappear tandu ni twahoya na nturahoya na ndiramenya Ngai ni ukurikanira kamundu mega ru fruthi he mundu wiga that message came at the right time
nigo ndukumibangite no oiga yoka at the right time reto Rosemary Blessed ona na meru ha ni are tuga ni ngai ureka ta ndamenya moka mahoere yes ngai acokia kiria gege yes na tuga bũrũri hena andũ me haha meguka ndũkamarume andũ kamanyũrũrie andũ kamamene moka rĩ mahoere tondũ thutha wa kũmahoera he ũndũ gũkũhanĩka onoko nĩ makũhĩtĩirie mũno onoko nĩ ũrire na mũthuri waku onoko nĩ ũrire na mbia ciaku muhoere tu ona nĩngũmera ũguo ũkainde muhoere that's it tando no tũrĩ ũcangaga okina robo nĩ njagĩte kũraya mwa na ti kwenda no wagire gũthiĩ kwĩiguithania na mũndũ ũcio kũrathime there are principles that we cannot violate faruthi kwĩ maũndũ thaa ici the word of God ngai nĩ ngai wa principles na he principle ta violate marĩ kumwĩte kĩrĩa wahanda nĩkĩo ũgethaga so no wamenya hitho watũmwo nawe ũrathikĩrĩria watũmwo he mũndũ mwahĩngacania nake ngai akwĩre thiĩ mũherere ni hatu okũmũrĩra tu nĩ ndakũhĩtĩirie njohera maũndũ maku mahingũke watũmwo thiĩ wĩiguithĩko mũhũrĩre thimũ no me mekũhingũka meri mwana ũyũ wahoerwo na ũyũ wahoyanĩra ĩni rĩu bũrũri nĩ wega twakeririe andũ aya nĩ mareka atĩ nĩ tũrakorwo no nĩ wega twĩre ona inyuĩ mũhora thikĩrĩria ngai akũiguithie ũthiĩ ũherere mũndũ ũcio na nĩ wamũhĩtĩirie athĩka reke kũhoere tũrari ũhoro wa mahoya ngai arĩ na hinya wa kwĩra andũ aya nĩ ũguo in fact ngai nĩ warĩirie Abimeleku arĩ na hinya wa kũmwĩra Abimeleku bali ona Abimeleku ndekĩte tũrĩ nĩ worarĩra no ũyũ ũrahoywo kwani kĩrĩa njigua ngĩratha nĩ Abimeleku oire Sara na ndekĩte ũndũ Bale ndekĩte ũndũ tondũ ngĩthoma maandĩko maugĩte kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte harĩa nĩ atĩ ndai na hinya in short ati ngari ndia rumaga kiu nikio kiugo kira kindu githega kihibia ndangĩahotire ũndũ ngai amũnyitĩte ũguo ndakahote ũndũ no nĩ ũndũ tu wa kũmuoya nĩ ũndũ tu wa kũmuoya macio mari mehia maiganu no igo ndaneka ũndũ no kũmuoya tu kũmũingĩria gwake na affect nginya andũ mũtumia wake na irie tu thia kũ nginya aruti a wĩra rĩu nginya ndigua aruti a wĩra mokĩra ha ta imagine bũrũri wĩkĩ ũndũ o affect aruti a wĩra gũkũ we nĩwe mũnene wao no weka kĩũndũ kĩa affect aruti a wĩra irie tu othe maga kũgĩa ciana tondũ Abimeleku ti tondũ nĩ atharia na mũtumia tondũ nĩ amũingĩria nyũmba ena intention ya gwĩka kaũndũ ngai ona ũguo nake ngai ona ũguo in fact Abimeleku kĩrĩa kĩarĩria kiugo atĩrĩrĩ mwathani ngwĩkaga na thamiri njega niĩ anjĩrire nĩ sister nĩ thamiri njega gwĩkaga ngai akĩmwĩra nĩ njũĩ ũguo ta imagine arauga nĩ njũĩ ũguo nĩkĩo ngũgirĩrĩirie nĩmehe ũndũ ũngĩ kawĩke na thamiri njega ngĩkũra nĩkĩo ũtaneka kĩũndũ kĩu ona ũngĩkĩgĩra biacara na mũndũ na thamiri njega ona tarĩu ena ũteithio mũndũ na thamiri njega ndũĩ na ũru ũteithio na thamiri njega no rĩrĩ ngai one thamiri ĩyo yaku one ũgwĩkaga na thamiri njega ngai akũrigĩrĩrie kĩũndũ fulani kĩngĩoka ũguo nĩ warigĩrĩria Abimeleku no rutwo nĩ amũingĩrĩtie gũkĩgĩa na ũthata kũndũ kũu Abraham nĩwe wabatiĩ kũhoya na hoya no na Abimeleku eru atia ngai ndamuhonirie nyũmba no nginya ngĩamwĩre ikinya tondũ he maũndũ mangĩ barũthi ngai akwĩraga oya ikinya miti mũndũ ũcio reke thiĩ kũhoere ona ũngĩgĩtũmwo thiĩ kwĩ mũciari waku reke kũhoere ona ũngĩgĩtũmwo thiĩ kwĩ mũndũ ũcio bosi waku mũherere tu ke kũhoere to no tũrĩ ũthiaga ũkĩingĩra makambuni-inĩ mũndũ makahĩngĩcana no ngai nĩagũtũmire ũthiĩ kwa Abraham kana kwĩ Ayubu no kĩagũthiĩ nĩkĩ nĩ anjethe na nĩtũigire ngai nĩ aragia ngai na akwarĩria ndũkone ta arakũmena nĩ gũkwĩra ũthiĩ kwa mũndũ ũcio ona ti ũguo ona no kũigua mũgambo ũgiĩke na thĩinĩ wĩiguo ndĩrenda kuona tu barũthi ndĩrenda tu kuona barũthi twanani nake ndĩrenda kuona tu kevas twanani nake ngai nĩ agwĩkĩra mũrigo ũcio ũngĩagwathĩkĩra mũrigo ũcio ũtakora nĩ woreyoha we mwenyewe na ngai ena mũrango hingũrĩte ũthiĩ hoerwo tu ũndũ ũcio thire na nĩ mũndũ tu mũhĩngacine nake no njũri haiya yeko mũndũ ũcio tu wa ngai aiko ngai nĩ akuithie nĩ mwahĩtanirie rĩ mũkore aga gũkwohera rĩ na aga gũkwohera rĩ nĩ ũguo ngai nĩ ona na igũrũ nĩ wekĩrwo right ica kwagĩrĩra kwĩra thimo cia andũ angĩ ikuĩtwo nĩ andũ acio ĩni gũkĩrĩ thaa ici barũthi andũ mangĩtĩkĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere maũndũ mo macenjie gũkĩrĩ andũ thaa ici mangĩtonga mũno tondũ kaũndũ kau tu mehingĩrĩrio wenyewe maandĩko makiugĩte wĩiguithanie na mũgũthitangi mũtanakinya kwĩ jaji ndũgathiĩ kwĩ jaji wikio njera kuna spiritual prisons nĩ tũrĩ tũcũthĩrĩrie how to deal with the spiritual prisons nĩ kũrĩ njera cia kĩroho barũthi nĩ tũcũthĩrĩrie haha ũngĩndiria atĩ na njera icio cia kĩroho tondũ kwĩna njera ingĩ physically you're walking nĩ tũrĩ tuga kwĩ mĩthemba ya ikuũ no korwo kanitha wa Sardis weritwo wa Sardis werirwo atĩa wĩ muoyo no wĩ mũkuũ so kanitha ũcio no wainagwo
we na praise and worship, we na pastor, no ngiuga wono wakuire. Muno kae kanitha tene, no iguru rikira right kanitha ucio ruko guko thire kanitha, wakuire tene. So go no wega kumenya aikono na ndiu nikindi atuteithia havaruthi. Aikono igwithekete mumiti na mundu ucio muherere. Thie tu. Muherere. Mageti muri ukiruga, praise God, recovers after prayers has done a new thing in my body. I have felt something coming out of my body. These were my prayers and prophecy. Nashio hoya. Praise God atiriri. Tiko kaida obothi. Asa. This is not normal. Na nigwenda njuge ringi. Omuthe ti muthenya kawaida. Nawe urathikiriria, nawe uraingera nginya thaa ici. Onera murata waku tigwa kawaida omuthe. Futhi kuna ndo thaa ici maraturorera. Matekorera ringi. Ngai ekogimagiria maithori mao. Magiikite nĩ tandũ wa mawĩra mao, nĩ tandũ hiko ciao. No Ngai ekogiria maithori mao. Nditikire tubaruthi. Tutanathi hau turathi. Tutathoma thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ. Kĩtũthiĩ thamaki wa kerĩ. Thamaki wa kerĩ. Thamaki tu wa kerĩ. 20. Thamaki wa kerĩ 20. Thamaki wa kerĩ 20. Thamaki wa kerĩ 20. Kwenjeria hau ĩmwe. Na ndero nyitũ wega mũno tondũ ndenda gũkwarĩria we. Ndiĩ nĩ kĩgatũma njiguithĩke tome haha. Tũrarĩ maũndũ 10 na ndiĩ ndĩrambĩrĩria. Na nĩ ngũmanjĩria oro rĩu. No reke nyambe njeri tondũ nĩ ndĩraigua tu hinya wa Ngai na njĩra nene mũno gũkũ. Tata nĩgetha njigue ndĩrenda kuga. Matukũ-inĩ macio Hezekia akĩrwara. Yes. Na arĩ hakuhĩ gũkua. Mũnabii Isaia mũrũ wa. Tũrĩ maandĩko marauga arũre hakuhĩ kĩ? Gũkua. Kĩrĩa gatũma maandĩko macio njigue maingĩra thĩinĩ wakwa. Kwĩ andũ matũthikĩrĩria marwarĩte na marona hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkua megũkua. Kuna andũ thaa ici maraturorera haha na mwanyu arwarĩte na ũrona ndorĩ ũndũ ũngĩ no gũkua gũkua. Kwĩ andũ matũthikĩrĩria haha na mwana waku arwarĩte na ndũrona ũndũ ũngĩ ũrona no gũkua gũkua. Thikĩrĩria. Ngai andũ manjũke ngũrathire mũthenya wa ũmũthĩ. Hezekia arwarĩte na akona nĩ arenda gũkua. Ona nĩ gũkua rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ egũkua. Matigwathirie atĩ na mbere. Mũnabii Isaia mũrũ wa Mozu agĩthiĩ kũrĩ we. Ndikana nĩguo bũrũthi arwarĩte arona nĩ egũkua. Nake mũnabii rĩ atũmwo. Nona nĩ mũrwaru, nĩ ona tegũkua. Nake mũnabii oka confirm gũkua. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, thondeka maũndũ ma mũciĩ waku tondũ nĩ ũgũkua, ndũkũhona. Naigua. Ũyũ nĩ mũnabii. Na ti mũnabii wa na kũu barabara-inĩ. Nĩ mũnabii Ngai aragĩria. Ũyũ nĩ mũrwaru erwo thondeka maũndũ maku tondũ kahinda gaku ga gũkua nĩ gakinyu. Na nĩ mũnabii waria. Na ndũkũhona. Na ndũkũhona. Mwaru wake nĩ maandĩko maugĩte atĩa? Hezekia akĩhũgũra ũthiũ wake, akĩrora rũthingo-inĩ. Cokera ũrĩa kĩbaruthi nĩ hega hau. Hezekia akĩhũgũra ũthiũ wake, akĩrora rũthingo-inĩ. Na akĩhoya Jehova. Ta mũtige nĩ mũrwaru hakuhĩ gũkua. Na ndũmĩrĩri nĩyoka nĩ egũkua. No Hezekia ona ndũmĩrĩri yũkĩte agĩkuo. Ona arwarĩte hakuhĩ gũkua. Amenyire aca nĩ ngũhoya. Bũrũri ũguo njuge tondũ kwĩna andũ marabatie gũkua no matigũkua. Kwĩna andũ gĩkuũ kĩao gĩa postpone. Kwĩna andũ gĩkuũ gĩa family yao gĩa postpone. Tondũ nĩ tũrahoya. Hezekia erwo nĩ egũkua na nĩ mana ndirege. Ona toro ũguo ona nĩ arwarĩte na bũrũri njugaga ũmenye no ndarwarĩte mũrimũ atĩ kĩrĩa mũnene. Na me nĩ ihoha harĩ narĩo. Ai na ihoha. Na kĩjugio to no wega tondũ ndaiguithĩka njugio. No kĩhimbirania rĩtia ihoha. The original word is tumor. Koguo nĩ tumor arĩ nayo. Yamũrĩte yendaga kũmũraga. No na akĩrwo nĩ ũkũ nĩ mũnabii. No akĩmenya hinya wa kũhoya. Akĩhũgũkĩra rũthingo na akĩhoya. Kĩrĩ Mwathani ndirikana. Ahoya ona na tumor ona kuna riboti ya gĩkuũ. Thikĩrĩ bũrũri roho nĩ ndĩna gũtangathĩra ndoa tũtankinya maũndũ ma ikomi. Maandĩko maugĩte atĩa? Akĩrora rũthingo-inĩ. Na akĩhoya Jehova. Akiuga atĩrĩrĩ. We Jehova. Ririkana ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na mĩthiĩre ya kwĩhokeka mbere. Ririkana ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na mĩthiĩre ya kwĩhokeka mbere yaku. Na ngeheana na ngoro yakwa yothe. Ngeheana na ngoro yakwa yothe. Na ngeka ũrĩa kwagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ngeka nginya ũrĩa kwagĩrĩire maitho-inĩ maku. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Na imagine ũyũ nĩ mũthamaki ũrarĩra. Mũthamaki ti mũndũ wa kawaida ena mbeca. Athiĩte mathibitarĩ mothe
Ore cia mutamakiri te mathibitarĩ marĩkũ mothe no makaga kũmũteithia na mũnabii nĩ confirm nĩ gũkua no kũmenywo na thibitarĩ iremetwo ona ndotete nĩ ngũkua tondũ mekũna andũ marotete nginya nĩ megũkua nginya ũkarota mwana waku ũkuĩte ũkarota nginya kwanyu gũthikanĩtwo akĩmenya aca mahoya no macenjie gĩkuũ akĩmenya mahoya no mebutie tiuma bũrũri rekenjerie tu ũguo kiugo kĩhana ndigũgĩcenjia mahoya no mebutie tiuma ũguo tũuga na mahoya maya nĩ megũbutia tiuma ĩyo kũgiĩte kana ya mũtwe no batiĩ gwĩka operation mahoya maya no mebutie tiuma na ndĩna makwĩna andũ tiuma ĩkũ disappear after mahoya Hezekia akĩmenya riboti nĩ yoka ya gĩkuũ Hezekia akĩmenya nĩ nderwo rĩu nĩ ũguo harĩria andũ njĩre ciana ona njokanĩria andũ itũ ndĩmere niĩ nĩ ngũkua na nyandĩke nginya wĩiro kiuga ndĩkwandĩka wĩiro ona ndegwĩtĩkĩra no agĩcũthĩrĩria rũthingo akĩhoya Mwathani kĩmwe Mwathani ririkana na hoya akĩrĩra mũno akĩrĩra ndona kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kũu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo akĩhoya thikĩrĩria maandĩko mũgete atĩa Isaya atanakinya nja gatagatĩ hau nĩho atĩ Isaya atanakinya nja ya gatagatĩ tikĩ nĩguo bũrũri kũu aheo riboti ndanetĩkĩra gwĩkĩrwo guoya nĩ riboti ĩyo ndanetĩkĩra kũninwo hinya nĩ riboti ĩyo no ahũgũka mahoya-inĩ kũndũ kana guoyohio nĩ riboti that's the thing gũkĩrĩ andũ mathiĩ thibitarĩ makorwo mena cancer makana ũndũ makua gũkĩrĩ andũ mathiĩ thibitarĩ makorwo andũ na fibrosis ũkona ndũkagĩa mwana atĩ rũkwenja ũkĩrwo ndagĩtarĩ kũra ici kwanja ũrĩa ihana no ũrutirwo uterus ũkona rĩu nĩ ũguo ũkanjia nginya ũkanjia gũthira ũkanjia gũbanga ndikagĩa mwana rĩngĩ ũyũ wĩrwo riboti ĩyo rĩ na harĩria ndigweka anjie kũhoya na anjie kũrĩra we ĩyo riboti ũramũkĩrire ndoka ũkwĩra ũmũthĩ mahoya marĩa tũrahoya bũrũri no ũnyitwo wega mũno tondũ aya nĩ makaruta wĩra kwĩna andũ mekũhona tiuma ironda cia nda cimagiĩte na mang'ang'anĩte riboti nginya iria ciumanĩte kwĩ ndagĩtarĩ ndangĩhona kwĩna andũ thaa ici barũthi haha maratwĩrorera aciari o mekũhona cancer after mahoya ma mũthenya ũmũthĩ I don't know why barũthi ndabangĩte atĩ tũke tũhoya haha tondũ tũkĩrutana maũndũ ikũmi tondũ tũrahora maũndũ ikũmi na twarĩte marutanĩro last week Holy Spirit, thank no Ngai nenda tutanarutana maũndũ macio ikũmi akorwo ũrĩa arenda arabu nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye hinya wa mahoya ndĩna makondo thaa ici mako marĩa ira ta rĩu tũkĩambĩrĩria nyonire mũndũ ndagĩka kũmenya kana tũranjia maũndũ macio mothe haha nyonire andĩka auga atĩ nĩracukũria ngatho last year ũrĩa after mahoya Ngai amwĩkire mini kwĩ andũ maramenya hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mahoya thikĩrĩria angĩkorwo no thikĩrĩria na mamu wanyu ena cancer ona mwenake hau mwĩre nĩ ahona thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Hezekia mahoya make matikarire tatathoma mwacio rĩngĩ atĩ Isaya atanakinya nja ya gatagatĩ tarĩu imagine bũrũthi ndoka haha ndakũhe riboti niĩ ndathiĩ itanakinya harĩa mini ahoire na mahoya macio matikarire bũrũthi kwĩna andũ thaa ici mahoya mao mategũikara na ũndũ ũmwe wa ngenia na ndiĩ kana wa noti ndikana wathikĩrĩria ihoya rĩa nĩthikĩrĩirie mũno nĩthikĩrĩirie mũno ihoya rĩrĩ Hezekia tekende macokerera ihoya rĩrĩ thoma erwo ndũmĩrĩri rĩ yes ahoyuga we Jehova ririkana ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na mĩthiĩre ya kwĩhokeka mbere yaku acokera rĩngĩ bũrũthi atĩ we Jehova ririkana ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na mĩthiĩre ya kwĩhokeka mbere yaku bũrũthi tutikwenda andũ aingĩ magwete hau tondũ mũndũ no agwete hau aheke atĩ hamũhĩngĩce haya na ngeheana na ngoro yakwa yothe atĩ gwĩka atĩa kwĩheana na ngoro yake toko hindĩkio bũrũthi tondũ andũ nĩ meheanĩte tondũ wa nginya mwaka ũrĩa tũrakĩire toko nĩkĩo atũma hi Ngai toko nĩkĩo atũma tondũ nĩ meheanĩte mwaka-inĩ ũcio na njĩra nene mũno makĩria na ngeka ũrĩa kwagĩrĩire maitho-inĩ maku na nĩkĩo itangĩrira tondũ nĩ njĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire na batie ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire agathiĩ na mathire mega na akarwara koguo ti atĩ nĩ ũrwarĩte nĩ kũrĩa ũhĩtĩtie ti atĩ tondũ atĩ nĩ ũrwarĩte yes to Ngai ndarona nĩ ũheanĩte ona mwaka-inĩ ũcio that's a point no mĩkũndũ mugaga atĩ no nyite wega nĩ atanahĩte no menye thibitarĩ ahũthĩra mbeca mũndũ nĩ uge ndigũtana harĩ ĩngĩ ndigũrũgama na ũthingu rĩngĩ ta he mũtumia nyandĩkĩra mũhunjia nda cigana ndigwĩka atĩ rĩngĩ ngĩkũhoire atĩ mũtumia mũthuri acoka ndaracoka ndigũhoya rĩngĩ nĩguo aranyandĩkĩire na nĩ hĩndĩ ndamerire tukũ rĩa ndigwaka rĩngĩ Ndĩrona bũrũthi ndĩrona nĩkĩo by the thank God nĩ hĩndĩ gũthikagĩria thaa ici koguo ndirakona nginya hau ndamaka ndĩroĩ tondũ korwo ndĩroĩ rĩu na Ngai nĩahithaga mũndũ akamenya ndũkambe kwĩrorera kaũndũ kau nĩgetha ndũgoke kwaria kũringana na ũrĩa wĩiguĩte we ũke warie kũringana na ũrĩa kĩrĩa
roho wa Ngai arenda na koguo na nuga njire andu o ndiraria nindi gubagite kwario ona ngiro hau baruthi andikite maundu 10 na mareho no ngorio ndukamake no ndirari ona ni ndiui tondu ni roho Ngai na connect warie na roho Ngai connect warie ndu friend no wega kwaria roho Ngai connect warie koguo tona maundu maya niekite no ni arwarite tiga uguo ona nayo negukua na niekite maundu maya so kuri andu makoma rogumete no thingu magateithia ciana cia ndigwo ona magateithia me project irio koretwo nacio ona magateithia to twakite kanitha no makarigwo niki gutari kuracenjia niki muthuri wakwa niki kurakuirwo niki wira wakwa tiri kugura speaker ya kanitha de wiki ini nigetha Ngai wiki ona na nduwe ati nigetha Ngai ajariririe uguo speaker yaragia na niki Ngai ati ndaugire ngwarie nigetha ona ndarutire murango nigetha Ngai ahingurire murango nginya maratathi makwa na ndiri ndino murango ucio niki Ngai to kanitha ndu waku Hezekiah ari handu ta hau nage kore kwagirire maitho-ini mako yes na agicoka akirira muno ati no gwari ari undu ucio kihutia Ngai ona munabii atathite hanene Ngai akihutia anga no wega gwika maundu mo nigetha ona wathie mahoya-ini ri ona he muini wa rwimbo yetagwo Cibico igire ati ndingiaga kaundu ndana gwikira ndirikana ati ungiringwo ni thatu ndingiaga kaundu kamwe tutandoka ho baruthi ri tondu giki ni kiaroho ri tathoma ruka mugwanja kini kiaroho giki mwamba munyitirire hau mwikire koma nitukite tutiumite hau tutigire Isaia atanakinya nja nitukite hau haya tuthie ruka kamugwanja mothe uthie maundu 10 turarora haya ruka mugwanja bas baruthi ni kie waje kutia waje gate aha okay sawa ruka mugwanja bas muharu wige kitwaji tumuro ithatu twajiro ithatu ndenda muharu wa kiria wa ithano ino ketu nigetha mathasi the flow nake munene ucio wa thigari igana aigua horo wa Jesu iki agituma athuri a Ayahudi kuri we makamurie oke ahonie ndungata yake nao makinya kuri Jesu makimuthaitha magwateirie muno makimwira atiriri mundu uyu ni agirirwo gwikwo guo niwe tondu ni endete ruriri rwitu ni atwakiire thunagogi ni undu ucio Jesu agithie nao na mari hakuhi gukinya mucii munene ucio wa thigari igana akimutumira arata makamwire atiriri mwathani tiga gwithenia tondu ndiagiriire we uke gwakwa mucii udeda baruthi ndetho muharu wa gatano nero nyite one munene wa thigari ena murutu wake wa wira tiwe warwara munene wa thigari ni murutu wake wa wira warwara na tutiyo niki gatumia yarware no igwe iguru re Jesu atumanira Jesu auga ne amurahonia ndugata yakwa riu haneho muharu wa gatano hau no wira watuthikirie ta ndareni muharu wa gatano andareni muharu wa gatano tondu ni endete ruriri rwitu na ni atwakiire thutha so atuma thuri Akiyahudi mathie makari na Jesu nigetha honie ki na maji kore Jesu atiriri mundu ucio ndungata yake rwarite he maundu meri ekite undu wa mbere airone ekite atia ni endete ruriri rwitu koguo ndatuhinyagiriria ni endete ruriri rwitu arafu undu wa keri ni atwakiire thunagogi no imagine wetu Muyahudi no wakire hekalu wike tatiga wone basi igigite atia ni undu ucio Jesu agithie nao ni undu ucio ni undu uyu riu uyu ni endete ruriri ni atwakiire thunagogi ataririo ni undu ucio rutha roro ucio ri aga ai ni endete kinya uriri ki ndari bara ni akite uguo ni undu ucio ri Jesu agithie nao na mari hakuhi gukinya mucii ni undu no wega ni tandu undu ucio Ngai ndangirigo ni undu wothe waneka na tandu undu ucio no ari kuririkana tandu undu ucio no ari igwo nginya mahoya maku Ngai ni riganaga ni baruthi ni kuri fuku ritagwo ria kiririkana mucio matu-ini no ndu wothe wikaga tawe no ugue ni kunoga tondu no nginya no menye na no wega tu baruthi ngwire haha andu makiguaga ume ngoma ndakenaga ugika ugikaga no wega na ndugeciria ati ngoma ati hura rohe undu atiriti na ndugeciria ati no ndu makanagira uria ureka ngoma no nginya ngiuka na njemo ciake especially kungiona ni rahutia andu especially kungiona undu ureka ni thiini wa thi yake ro na impact nene muno tondu ngi mundu ngi wateithia ateithike ni igongona arutitwo nigetha turi athinite wabunja kigongona kiu na kumuteithia ngoma nayo kamenya ni ukuona gukunina hinya ndu weke uguo ni buruthi ngikwenda ona makigwa haha uri witirwo gwika ikaguo
ona wage na andu atatu kana atano kana atandatu we ika uri ora bathie gwika niki nita ungigatiga gwika uguo uthie mucio matuini we no ukorio we ndakuhokeire undu uyu ni ndia kurio undu ucio nduri bara asa no ndi hamwe nawe maundu macio mothe so uria wetirwo gwika weka sioka bara ri ngiri cia ngai ho tono ona ithu tuhunja gicigio kaga ukihogera mundu gacoka kwira wa muhora mahinya ma ngoma Nakambia kuhujia nginya gathi online na kaji o no ngoma na hindi o mama wihingite mawiki ngima mundu ateithike no na ndu riko na ndu no me ndu thie gucenjia on ndu andu aria wirite riu tiga horo ucio ugu so koguo barothi ona etoko kio ngeje tumanire umu ndio kwaririo muno. I mean, you know, sometimes we sacrifice 100%. Ukauma nginya family yaku time. Yes. And then you also kojerio riria ngai oniguo uri ha mundu. Sometimes no yagale mwe ni umwira ikara hau uguguo niguo uri haga. Anyway. From the gatone at ero modo meri ni endete ki ni endete ruriri rwito na ni atwakeire thunagogi koguo akite thunagogi ona ndakite thunagogi ati nigetha akahonerio mwana no andu aria makire thunagogi ri aria makire thunagogi ri ni matiariganirwo no wike kaundu mama katakariganira ifrothi ni uwe tino bibilia mutumia wetagwo Tabitha kana Dorokathi uria wateithagia atumia ndigwa akamatumagira nginya nguo akamaheaga no ni arorire na agekua na tietingi ndamenya ni ateithagia agekua no me nginya atumia cio mokire nginya na nguo iria atumite makariraga kona ngiri cici in fact hindi ya Peter atumanirwe Jopa oka augire ici kwaje gikira kindu meire muthenya ungi giki nie na ndire nginya mbeca arandeheire na ndire nginya na nguo arandeheire Peter aiguo uguo au Tabitha kire kingenagire ati matia muthikire ngai akimucokia wira-ini wake akuite akiriuka andu monanagia nguo ciake borothi ngai ndariganagirwo ni uria wothe waneka na ngai ndariganagirwo moro withito ni undu wothe wana kinyukio waneka ndaugo tondu Ezekaya ni agweta maundu na ngai ndangiriganirwo centurion nekite undu haha agaka nginya hekaru servant yake yarwara atuma thuri aria magithi makiuga ni atwakeire na ni undu ucio Jesu agithi hamwe nao no me njira-ini aigua ni centurion ni igua munene wa thigari igua tena Jesu ni okete guko ndoke na tietigo tiere kugatando akina kanyamo mundu ratoka thinogogi wikeri hekaru wike na mbeca we ona ringi no kwiruta kana sacrifice agirutira no ndogoke aria kiugo tu oh my god aria tu kiugo yani ni ndi mundu witikitie authority na ni njui ndera mundu athie ni athiaga riu naga Jesu ni njui wauga murimo uthio ni uguthie na ni kukwenda marauga pastor mwe hamwe na barothi uga tukio kagethire na gethira na ni kukwenda muga kiugo giki nikio gufataraga thaici ni tandu kiundu giki ni giathira gufataraga tukiugo tandu kwi hindi ukona thina barothi ngai agatuma tukiugo ukahoya ngai agatuma andu niki kwi andu ithuĩ twi anja ya mahoya ma andu niki tukahe mahoya rohoete kinyoke hinga ira tura Wednesday ya muico twi kuria Jestan to tutikona Wednesday kuria Jestan na tuhinde turahoya tuna kaide turaririe nginya tiri barothi turawareria ndina kinandu kinene muno giki gikorwo nginya na AIPC giki ya kurathimo kire tukahuthira sande kurathima na tuhoya ri ndiraigua hindi data gathire ati Wednesday ni ya muico ri kwi andu mathire kuhinga ni ndigwire andu mehinge kwi andu mathire kuhinga makiuga mwathani uguo turauma hau hagukombora turathi handu haitu na twakite mwathani ndehinga njitikitie tukehoma macio ri niguo nguthie handu hakwa ni ndiui ndiruga ndeigua roho ngai andeithia atiriri itandu hoere andu mehingite ni tandu muthenya umuthi nigetha tugithoma ya muico na makwate undu ucio kiundu kire maragerera ni muthenya wa muico ni ndirameta marumire ingi muno matire hingaga nigetha ndimete no ni ndeiguire tu ngai ekira thiini wakwa ndimete ndimahoere ni tandu uria mehingite buruthi kwina o haha kire megubataraga ni uturaria tu hatiri kindu kingi ithuĩ ona kwi andu thaici nginya me mahoya-ini mehingite nginya thaici ugubataraga tu igwo kiugo giki hindi athamaki aria atatu mororaga kuria weru-ini ri magietha mai na mationire ri gwakinyire kahinda maikara nduko mugwanja magithie round about magithiruka handu hamwe ri muririe guku ti munabii wa ngai ungituhe kiugo tu wituka guku ri kwina irisho ne haha
mathia kwere Aisha amere tukiugo amahe tukiugo nĩ tandũ wa werũ ũcio maragerera kũrĩ andũ megũbataraga tukiugo gĩkĩ nĩ tandũ wa werũ tũkwĩre mahoya marĩa ũrahoya kuma thaa ici rĩ tamaka matigũikara tama Hezekia nĩ tũgũka hau na toro ũguo ũtungata ũrĩa ũtungatĩte tamaka Ngai ndariganĩirwo ũyũ akire hekaru na akĩriganĩrwo tũbe tũthome hutana thi harĩ hakeria na nĩ manga tũbe tũrĩkia haha kana tũcoke harĩa thutha na ngata tigũthoma ciũ 10 so Luka mũgwanja okay Luka mũgwanja mũharu tũcoke hau wa gatandatũ nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩthiĩ kwao agĩthiĩ nao na marĩ hakuhĩ gũkinya mũciĩ me hakuhĩ gũkinya mũciĩ mũnene ũcio wa thigari tabati eno menya Jesu rũgamire maũndũ mothe ekaga eno menya Jesu ndarĩ ya indo he kũndũ wathiaga eno menya Jesu ena shughuli nare na ithuĩ tũkorwo na mĩhang'o ĩyo ni weko na programu Jesu one no me nitaki president arũgamie maũndũ imagine uigwe nĩ okire kwanyu that's it kana njĩra okĩte kwanyu yes eno menya kwe andũ thĩinĩ wa Biblia Jesu mahutirie Jesu agacenjia program kũrĩa gũthiaga tũroka hau mũndũ ta Zakayo rĩ hĩndĩ athire kĩhaimba mũtĩ rĩ na menya Jesu nĩ gũthiĩ athiaga nĩ kũmũma Jeriko aona wĩtĩkio wa brother ĩno rĩ amwĩre harũrũka ũmũthĩ rĩ ndĩrarĩa gwaku Jesu ndathiaga gwake he kũrĩa athiaga no akĩona tu tamaka Jesu no one tu wĩtĩkio waku wone maũndũ mangĩ mahanĩka narua mũno aish yani ndetirwo marũa maya atĩa yani kĩũndũ gĩkĩ gĩathira atĩa bũrũri wĩraga andũ atĩ wiki ici kuma twanjĩrĩria gwaka and let me tell you this nĩguo ndĩraga mũtumia ũcio twana mũthenya wa ira nĩ ndakũrire mũtumia ũrĩa wokire akinegera ngiri magana magina akĩnjĩra mũhunjia nĩ tandũ gũtungata ici ti cia mwako ici nĩ ciako thiĩ wĩteithie nacio but agĩũka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ ndamekire promise na Ngai between thaa ici kwanjĩrĩria gwaka nginya hĩndĩ tũkarĩkie Sunday mbeca ciothe ndĩranyita nĩ ciakĩ na nĩarehe ngiri magana matandatũ gũtuĩka tempted-inĩ hau akĩrĩ haritũ mũno tondũ ihinda rĩa Ngai rĩtithĩ thiru rĩrĩa mwĩrĩire hau nĩ haritũ ndĩreciria atĩ maithe ndĩreciria atĩ tokorwo Mwathani enda kuona kana ũrĩa ndaugire nĩ kũhingia na no ici nĩ mbeca njega we akĩna mũgũnda ũcio wake rĩa ũcio mũrauga wa ngiri magana mana we na ici ingĩ magana merĩ rĩ no ngũre na gũkũ ũngĩ na njĩke atĩ ndangwĩra ta imagine na barothi na ngĩmũhera kĩma haha kĩndũ kĩmwe na mwena ngĩmũraheria kĩama kĩu no ndĩragio nĩ roho wa Ngai ririkana wagwĩtire mbeca ciothe kwamũkĩra thaa ici ti ciako ndĩretie magobu ya mwĩra akokore nĩ mahotaga ku understand one atumia ao nĩ ithuĩ tondũ nĩ gũkinya rĩu kawĩtĩkio ũyũ ndingĩwenda ndaikarire Daddy my wife nĩ ndaririka nĩ kiugo kĩrĩa ndagwetire nĩ atĩ niĩ kĩrĩa gĩothe ndĩranyita haha gĩkĩ gĩothe ti gĩakwa gũgĩtwara mwako-inĩ na nĩcioka magana matandatũ no nĩ ndeyũmagĩrĩria ngauga atĩrĩ augire specifically ti kĩa mwako ndeyũmagĩrĩra kĩ no rĩ we ndoĩ ka ndĩ mwario ndarĩtie kana mũndũ ũcio ikinya hakuhĩ kana njugũkwo tondũ nĩ tũkĩrĩngĩria thabarĩ no ihinda ti thiru no kwanja nĩ kĩrĩa ha nĩ harĩa tu Saũlũ harĩ mũno nĩ gweterera tu Samueli ũkĩruta igongona tondũ harĩkia kũruta rĩ ũyũ Samueli agĩũka so narĩ toko ndaga gweterera Ngai tu na heke makenene Ngai abangĩire ngũe magĩrĩ tondũ ngiri ici magana matandatũ ndakwĩra eno me bũrũri ndekire atĩ ndĩrĩ magũgaca maica ici ndikũhũthĩra ona ciringi ndikũgũra ona mũgate wa Zibia ndĩroire mbeca icio ngiri magana matandatũ ira nĩcio iragũrire macini cia kanitha Naseti taro macini totari magana matatũ eno me ndĩramakire mũno aikogwe season Ngai nyonete agĩka cia mete ndona barothi nĩ season ĩno ndĩraruta indo ciakwa kwa Ngai in fact ndiye ndona andũ makĩhona kanca nyonete makĩhona
I've never seen. Na nigua come after meri hiri. But season ino ando mahonete meri mwege ginyo kamaka. Kurigwa ngine mutumia twekene haje kai. Kakaige manere kama odo manene mai. Tunaje kwaria. Rugo thiokie muno ri. Ina turai na mutumia oge. Arokaje muhujia. Nini ohoire muno. Ndakora thima ici 50 ni ciako. Ndireria ndira turahoyaga. Ona ici cio kwa hindi yo ri ndiracitwara hau nginya Sunday bũrũri icio no nginengere milioni 1 gwĩcitwara hau ona mwaka ũrĩkĩ tũkũgũra o kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ kiugo kĩrĩa waria kĩ hinya mũno. Wow. Karũ niĩ ndinakĩhũthĩra ciringi ona ĩmwe kiugo tondũ niĩ ndaugire season ĩno yothe kĩrĩa gothe ngwamũkĩra ndirakinya na handũ haria ngiarangeria na kĩĩ na kaina ma. That's a serious sacrifice. Ona ũngĩgerera handũ rĩu nĩ ũkũmwĩra ririkana. I honored my promise. Ona bũrũri tathikĩrĩria. Ona ti Century mugaga atĩ nĩ akire hekaru. Nĩ andũ angĩ maugaga. Ona mũtumia ũyũ Tabitha rĩ ti ugira na atĩ atumia ndigwa nĩ atumia ndigwa maugaga. Kĩgongona kĩo Kenya bũrũri nĩ kĩaragia. No na kĩgongona kĩu taru wewe na thimiti cia kucigana na wanda rutira haria nona kigongona kiu uguo wekire ano ayo tindo kigo mwathani rika ndakire no kigongona kio nikiraria na ngai rika ndeke maundu mana mono maigania uyu niguo Jesu ekire athire kou matana kwiri Jesu agicenjia program kuri athiaga akiuga ucio akethie gwake na agithie no atana kinya katoriketu hau Yuma 6. Yes. Ati nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩthiĩ nao. Yes. Na marĩ hakuhĩ gũkinya mũciĩ mũnene ũcio mũciĩ mũnene ũcio wa thigari igana akĩmũtũmĩra arata akamwĩra atĩrĩrĩ Mwathani tiga gwĩthĩnia tondũ ndiagĩrĩire we ũke gwakwa mũciĩ. Ona nokĩo itanona njagĩrĩire gũka kũrĩ we. No uga o kiugo na ndungata yakwa nĩ kũhona. Bũrũri hau koni kanitha nĩ thiomi ngĩaria nacio. Tondũ atũma arata aigua aheo riboti nĩokĩte. Atũma arata please thiĩ mũmwĩre niĩ ndikwenda goke. Ndikwenda goke. Ngwendaga tu kiugo nĩkĩnjiganĩte. Te ona niĩ ndiagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ we. Niĩ ndiagĩrĩire. Nĩ atũme tu kiugo tacikorage hau augire ũguo nĩkĩ nĩ ngai Mwathani tiga gwĩthĩnia tondũ ndiagĩrĩire we ũke gwakwa mũciĩ. Mwĩre ndageithĩnie. Ona nokĩo itanona njagĩrĩire gũka kũrĩ we. Atĩ nĩkĩo nginya atathire we. No uga o kiugo na ndungata yakwa nĩ nĩkĩ auga kau kĩenda nĩkĩ nĩ gũkorwo niĩ mwene ndĩ mũndũ wathagwo. Hau nĩiguo rauga atĩa nĩiguo no nĩiguo tũmenya no nĩ mũnene wa kĩ koguo nĩkĩ ekaga nĩ mũnene wa thigari nĩkĩ ekaga nĩ gwathana no arauga atĩa ndararora ũrĩa athanaga aroraga ũrĩa athagwo so ndararora ũrĩa ekaga ararora ũrĩa igũrũ ũrĩa mwathaga ageka koguo ndarauga nĩ njathanaga arauga na niĩ nĩ njathagwo nĩ njĩragwo njĩke that's it ndarona mamũreka make ndarona ũhoti wake ndarona ũrĩa athanaga arauga niĩ ndĩ mũndũ wathagwo no ndarauga nĩ athanaga kũnyia hau niho akuga atĩa ti gũkorwo niĩ mwene ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩna thigari njathaga nderwo mwethie nĩgetha hote gwathana no nginya korwo gĩathwo aiko ndũiguaga ndũngĩiguo nderwo mwethie nĩathiaga na nderwo ũngĩ atĩrĩ ũka nĩ okaga na ningĩ ndera ndungata yakwa atĩrĩ ĩkona nĩ ĩkaga. Rita rĩrĩa Jesu aiguire ũguo akĩgega. No menya barothi no menya ngũkwĩra kwĩra wega no menya barothi no andũ erĩ tu no andũ igana magegetie Jesu Bibilia-inĩ aya ũyũ na ũrĩa ũngĩ Mũkanani acio no magegetie Jesu ũyũ we rĩrĩa Jesu aiguire ũguo akĩgega akĩhũgũkĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũrũmĩrĩire agĩkĩra atĩrĩrĩ ngũmwĩra atĩrĩ ndionete mũndũ ũrĩ na wĩtĩkio mũnene o Isiraeli guothe. Jesu rũrĩa nginya abitha me hau ngũmwĩra atĩrĩrĩ Isiraeli guothe ndirĩ ndona mũndũ to ũrabatara kiugo gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ndanda
tahinde maria waigua tukiugo warumia kiugo kiu ati tuga no wahona ugetiki no wahona tuga wira waku no ahinguka wira waku no ahinguka tuga no wona wira tuga visa ni ahinguka tuga ni ukuhika tuga kugia mahatha ugetiki uguo ndire ndona ikumi nayo yange ni ai na andu aria matumitwo magicoka mucii magikora ngombo yo iri honu tabotige Bairi na Jesu ndathire mucii akona uguo renda ri no uguo Jesu acokeire hau ni njugi murugi niki Jesu nduke gwakwa na riko waka gwakwa riu u ni akugiria kiugo tu ni kiiganu kiugo ni kiiganu Fred tucoke haria tuma coka haria tuma bali turathoma hora mondo 10 na ni turoka ho ai nigenete ni ati tumako athamaku wa keri 20 athamaku wa keri 20 Second Kings yes chapter number 20 tuma haria munabii acoka atana kinya hau nja wow athamaku wa keri hau naho turi 20 mwaru ithatũ ya mwaru ithatũ haya we Jehova ririkana uria ngoretwo ngithie na ndagucokia hau nigetha ririkane ihoya ria Ezekia after gukinyerio ndumereri yani egukuona ndekuhona yes riu agikihoya kiuga we Jehova ririkana uria ngoretwo ngithie na mithiire yaku ihokeka mbere yaku na ngeheana na ngoro yakwa yothe na ngeka uria kwagirire maitho-ini maku nake Hezekia akirira muno inya Isaia atana kinya nja ya gatagatiri hau niho mane makinyire narua kiugo kia Jehova gikimukinyirira akirwo atiri coka ukere Hezekia mutongoria wa andu akwa atiri coka na ndomereri ingi Jehova Ngai wa Daudi hau niho ajeria ringi coka ati coka ukere Hezekia abotige ati akirwo atia akere Hezekia hau adira hau hagucoka coka Frodi ndekenda ajeria ndoya kwendu megũcokithio ni tando waku kwina manager gucokithio arakwite ni agubuta wira acokithio na ndomereri ingi tino wandikwo wira ukina ndume gucokithio merwo coka kora wa irimu we thimwe kuma wira ini pero rahutirwo kimahiti daze ona tigo uguo kwirwo ni ratiritio musara ni wongererwo no gugucokwo ni kuracokwo ringi kana munene ni aririkana kaundu ini wekire waingira kambuni aigo cokio ni kuracokwo ringi kiro coka ringi okunyombe coka ringi mutore ndumereri ingi akirwo tucokera hau kero ni tucoke ho ringi ati Isaia atana kinya nja ya gataga na Frodi kejiria ndo weto no wega njugi u kuna ndo thaisi maratuthikiriria Faruthi mamukira grace ya Ngai ya speed ya Ngai kenjugiria ngi uguo ma receive the speed of God Frodi ko hinde Ngai ko yaga speed yake odo taru kanitha okina speed ya Ngai iyo ti speed iyo ni speed ya Ngai to ni kwe kanitha ndana ko kanitha ni kwiro sikaraga no ru thai stokete na speed ya Ngai Futhi kora daisi o mothe turari uguo daisi turari nawe na no hoya tungatiri aria managiri guoka kanitha ikarema kana aria kanitha ciao ikwamite moke Sunday because ni ukari release grace ya kurikia na ihenya Futhi daisi kanitha-ini o mothe kurekerwo kiria screen ikomi no kanitha kurekerwo screen cikana ikomi o mothe nikio mundu era no ande bo ciba tondo riri ati mundu ucio akire kanitha tari ya mabati no nginya cia mabati ni ikuamaga kaitakite gakuama we kotakite kiria kiambiririe kanitha ukonaga ni nginya rufu ina mago ndokona tubise twatene tugikira tubise tuhana uguo mai maitekaga thiini tuigage ndo hau ati twonageria ndo tao tutingiona ibati ria ngiri gwikuruki uguo no Ngai ni hega ndo speed yake ugikora kiundu ngirahingiria na mieri 5 wakihingia na wiki imwe ukona promotion ira rifati uke December yoka August ukona kiundu besorare wa mukire mweru wa kenda cioka wiki ino ingi na Frodi ndenda kurekeria riera riri kuri andu matuthikiria amukira speed ya Ngai speed ino yagwirire Elijah guko kwa Ngai kwa igure Elijah mandiko mugita agithie tanyita ahitukire habu na ngari akimuhitukane na ngari this is the speed of God speed ino ndirenda twarie wamukire speed ya Ngai urari uhike mwaka uyu ungi wana no hika mwaka uyu urari wake nyumba
mwako ucio kana ugure mugunda mwako ucio ungi one no wagura mwako amukira speed ya ngai tando mahoya maya moria macokire na ihenya ta imagine ajie kuhoya na ajie kurira no atana kinya munafi atana kinya hau jagatagati erwo coka ringi mahoya macoka narua amukira mahoya maku urona rua teini wa rutwa Jesu Kristo so haha na tafaru deke tone gwacoka gwathiete na haha ni hega haha ti horu good joke ho shoka ukere Hezekia mutongoria wa andu akwa atiriri hatheka ni mundu ndikona kora message ati pastor man of God nimetuma my offering today you are speaking to me ona ndona nginya ngetio namba nikenda bakumandikira ti mundu gati nde connect ati no ria kurario batheni gabana tumira atiriri o ti gutugubagite kwaria ona uko ndirathoma ni ndiramenya twari horo wa maundu 10 Thursday twari horo wa maundu 10 na riu ni maundu 10 ni ta marugio next week tatu na thaici ngai hena undu arenda hena undu no ndure arangenete awenda hindi ria tura launch so almost kuhingura kanitha koguo kuri andu megucenjia kuri andu grace iyo ya kiundu kiu gia speed ikumaingira yes maundu maria maingi marakwamite mandu kuri maundu megukwamuka oro narua kuri andu megwikirwo ihenya maguru yes tigo guo andu ginya ciara cikora iha ciraregete gwika ati cikore oro uguo ona kuri andu ginya ciara cigukunjuka uguo manekaga ati ona ukiri andu ngi thaici maturite America matiri mona wira mekona wira sokera rigi hau baruthi ati Isaia atana kinyanja ya gatagati kiugo kia Jehova gikimukinyirira onake ni juni amakire ini kwithiriria kurehete ri hai na matina debate ko kiria kimera kiena agithie ona ndamumiriirie ona kumuhora ihoya ria witikio amure watigwa he ondu mirira na maka acha no kuhuguka acha tumaririe baruthi tiga komakio ni ndumiririo irokire mahoya no macenje ndumiriri kama no gwambie kuhoya okaga garuka je kuhoya hoera muthuri riboti uramukiria ati mwana nera njire kunywa bangi na no kuhuguka ku ri ndumiriri kuheagwa rorete na guku koguo tigana mwena wa ndumiriri muno huguka mwana wewe pastor we wathi ndo tukire guguje we ukikinya mo guorio akire guo etacokera rigi hau atege tobe coke urogo wa urogo coke urogo tucoke igiri Hezekia akihugura uthio wake hau niho akirora ruthingo-ini ni atia kora mwana akiria koguo ruthingo-ini hatiuma mundu acha mundu ima mwena uyu koguo ndumiriri ni yo sawa ndiguthikiria ndumiriri muno kehuguke ruthingo-ini Fati kone kuhujia ndira hujagia nige tari ruthingo ria ruminite no tandu thaici ni kuruta ndira rutana eta displays ya rugete atiriri na cio thingo cianyu igetwo honokio na thini Zakaria igiri ogithoma hari kumu muhari thukinya muhari ithano mandikumuite nake Ngai agatuika ruthingo rwa mwaki hari inyui wall of fire so akihogokera ruthingo nayo no hogokira mwathani ndukarore andu ndugacuthiria uria kwerwo toguo buruthi turaha uguo hogokira muno ucio ngi tiga guthikiriria kuhotwo then hau tuma riu haha nja coka ukere Hezekia era Hezekia mutongoria wa andu akwa atiriri mutongoria na ni wega Ngai ni amenya ni mutongoria toru Ngai ni amenya wiki Ngai ni oyo wiki ndio mutongoria wa andu ake ni mutongoria wa andu ake Ngai ni kandi kuruta wira ni wega ni oyi mutongoria wa andu akwa mwire atia Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekugo Jehova Ngai wa thoguo Daudi ate Jehova Ngai wao Ngai wa thoguo Daudi no ego menya baba oti Daudi baba etagwo Ahaz baba oti Daudi no connect na mundu wa witikio lu haha ri Daudi ri ni spiritual father not physical father ti biological father ni spiritual father aito Daudi so I ran from David na Ngai kugu Ngai ni spiritual father ni that's a principle when you spiritual father Paulo akiugire atiriri mwena andu ingi muno guardians ingi muno but nie no ni baba wanyu no ugire agita Timothy my son na tu amuhoire kuhonoka Timothy haoire ni mundu ungi in fact matugire na Paulo ahonokete Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekugo yes ni njiguite ihoya riaku so kare gihau Paulo ni njigite tia ni njiguite ihoya riaku mere ringi ugu niguo Ngai arauga
nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekuga ũũ. Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekuga ũũ. Nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Kwĩna ndo thaa ici Ngai arera, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Nĩ ũhoete nĩ ũrĩrĩte, nĩ njiguĩte ihoya. Nĩ ũrabatara mũno, nĩ ũrabatara kuona maũndũ, no Ngai akwa nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Ihoya nĩ rĩiguagwo sister. Hezekiah ahoire ena ruo ena kironda, Ngai agĩtũma mũnabii akĩmwĩra nĩ njiguĩte. Tũkahata nabii gũkwĩra Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩu. Ndũkarĩra rĩngĩ mwarĩ wa ithe, ndũkarĩra rĩngĩ, ndũgetange rĩngĩ, ndũkagĩa na stress rĩngĩ. Nĩ gũkwagĩrĩra, Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩaku, Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩaku. Atĩ na ngona maithori maku. Atĩ ambire kũmwĩra atĩa? Nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Aigua ihoya. Na ngona maithori maku. Arafu acokona maithori. So koguo mayarĩraga nĩ moneka. Yani kumbe bũrũri twarĩra Ngai nĩ onaga. Kumbe hĩndĩ ũrarĩra nyũmba. Ĩno ndũmĩrĩri ndanaheo na ciana. Ndanaheo na mũtumia. Ona mabodyguard ndio marutĩte nja. Ona ndararĩra mana bodyguard meho. Ararĩra wike kanyũmba wike. Tondũ he kĩro kĩngĩ bũrũri ona mũtumia ndamenya nĩ warĩra. He kĩro kĩngĩ ona ndonyu matumenya nĩ warĩra. Ũrĩraga wĩ wike ũkĩra mũthenya. Ruo rũrĩa wĩna ruo ũrĩa wĩkĩtwo. Ũrarĩra na gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ ũrarĩra. Marakuona wĩna nguo wĩ sawa no matiramenya nĩ ũrarĩra. Hezekiah arĩraga nyũmba wiki akĩhoya. Ona mũtumia ndarĩ ho, mabodyguard matirĩ ho tondũ nĩ mũthamaki. No arĩraga wike, he kĩrĩro ũrĩraga wĩ wike. Ona kĩu ũrĩraga wike, gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ ũrarĩra. Tamaka. Ngai nĩ onaga kĩrĩro kĩu na akauga nĩ nyonaga maithori macio. Atĩ mũra maithori meka atĩa? Atĩ nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Nĩ njiguĩte ihoya rĩaku. Na ngona maithori maku. Na ngona maithori maku. Na ngona maithori maku. Na ngona maithori maku. Fothi hĩndĩ ĩmwe Jesũ athiĩ itũũra rĩa Naini. Agĩtũngana na mũtumia wa ndigwa. Mũthuri akoretwo arĩkia gũkũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩamũragĩte. Na gĩtigwo we na mwana ũmwe ũrĩa eciragia rĩu tondũ mũthuri wake nĩ athiĩ, o nĩwe mwana ũkandeithia. Nake mwana ũcio marĩ kũmũgĩte nake mwana ũcio agĩkua. Tũtiũĩ nĩkĩ kĩoragaga andũ kwao. Tũtiũĩ nĩkĩ kĩoragĩte mũthuri. Na tũtiũĩ nĩkĩ kĩoragire mwana. No Ngai agĩtĩkĩria tu kũgĩa na kĩeha kũndũ kũu. Na mwana ũcio kwĩna mũthuri nĩ arakuĩte. Na niĩ ndĩciragia bũrũri andũ itũũra nginya nĩ maragia. Mugaga woi, o rĩu tũrathikanire. Woi, ona andũ makamũiguagĩra tha. Na nginya ũgĩbangwo nginya mathiko. Na ũkinya nginya mũthenya wa mathiko, nginya rũgano rũgĩthomwo. Ona mbica ikĩhũranwo. Ona video ikĩoywo. Na gũkinya kahinda makĩendia kuma mũciĩ, mathiĩte kũmũthika harĩa manjete mbĩrĩra. Na marĩ kũmũgĩte me barabara magĩthiĩ magĩkinya kĩhingo-inĩ. Mainaga nyĩmbo ciarĩ cia mathiko, ciarĩ cia kĩeha, tondũ mathiaga kũmũthika. No marĩ kũmũgĩte mwana ũrĩa ũngĩ matanakinya gate-inĩ ya kũmũruta nĩgetha athiĩ agathikwo. Mwana ũrĩa ũngĩ nake Jesũ agĩũka na gĩkurubu kĩngĩ. Okĩte kĩinaga gĩgĩkũngũyagia onane wa ũrikane rĩu karũgano kũu ndĩagũthomera rĩ. Ke hau ruka mũgwanja. Nĩ hĩndĩ Jesũ arĩkia kũhonia mwana ũrĩa wa centurion. Koguo rĩu ingĩra. Rĩu nĩ akĩona ũrĩa andũ makenete, mamenyaga gũthiĩ na mbere. No rĩu magĩtũngana nake gate-inĩ. Na marĩ kũmũgĩte hĩndĩ matũnganire. Kwĩna andũ makuĩte ithandũkũ. Jesũ akĩhutia ithandũkũ rĩrĩa. Ahutia makĩrũgama. Acoka gĩcũthĩrĩria mũtumia akĩona ũrĩa ararĩra. Akĩmwĩra mũtumia tiga kũrĩra. Ndamwĩrire atige kũrĩra, arĩkia kũmũringĩra kĩama. Amwĩrire atige kũrĩra, kĩama gĩtaringĩkĩte. As a sign nĩ akũmũringĩra kĩama. Futhi kwĩna andũ tũrakania matikarĩre rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ akũmonekanĩra. Tiga kũrĩra rĩngĩ na wĩtĩkio at after topic ĩno, mahoya marĩa tũkũhoya haha, hena ũndũ Ngai egwĩka. Hena ũhotani kuonekana. Nĩ nyonete maithori maku. Arafu nĩ ngũkũhonia. Oh my God. Ũgarĩkia hau bũrũri wauga. Nĩ ngũkũhonia. That's it. Nĩ nyonete maithori na nĩ ngũkũhonia. Ke ngũtangathĩre tuo nĩ ũkũhona. Ndũgũkua. Ironda icio no igũthira. Maitho maku no mekũhona. Ona maru macio maku no mekũhona. Ona mwana waku no ekũhona, ndegũkua no kone arĩte mbeca nyingĩ, ndegũkua no ekũhona. No ekũhona. Ndiũmwĩre nĩ ekũhona, nĩ ekũhona. Nĩ ekũhona. Nĩ ekũhona. Ũguo nĩguo erwo nĩ ekũhona. Futhi nĩ ũroka kwĩra andũ aya.
ona kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũhona. Ngai ũrĩa watũmanire kũrĩ Hezekia rita rĩngĩ nĩwe tũtũmĩte haha tũkwĩre nĩ ũkũhona, nĩ ũrĩrĩte, nĩ ũhoete, nĩ ũgĩkĩte, nĩ ũteithĩtie andũ, ona nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ mũno ta marĩa mũthamaki ageretie, no nĩ ũkũhona. Arabu akĩmwĩra atĩa nĩgetha ndĩkĩrĩrie hau rĩu. Muthenya wa ĩtatũ kuma rĩu nĩ ũkambata ũthiĩ hekarũ-inĩ ya Jehova. Coka rĩngĩ bũrũri. Muthenya wa ĩtatũ kuma rĩu nĩ ũkambata ũthiĩ hekarũ-inĩ ya Jehova. Atĩ Muthenya wa ĩtatũ kuma rĩu nĩ ũkambata. bũrũri nĩ njũĩ nĩ Hezekia weragwo. Bareke ngũtangathĩre na wĩtĩkio. Muthenya wa ĩtatũ kuma rĩu etera kĩama. Ũmũthĩ nĩ Thursday. By Monday etera kĩama. Muthenya wa ĩtatũ kuma rĩu no gũthiĩ hekarũ-inĩ gũcokeria Ngai ngatho, kũmwĩra nĩ wega tondũ nĩ ekĩte. Na bũrũri na twandĩke mũthenya wa ũmũthĩ na Thursday nĩ ũkanjĩra kwĩna andũ mũthenya wa gatatũ kuma rĩu mekwamũkĩra ciama mahoire kahinda kanene mũno. Andũ marwarĩte kahinda kanene mũno between now na Monday gĩgĩkorwo mahonetie. O ũguo kĩhana ũguo kĩhana mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu. Ngũririkana hĩndĩ Ngai anjĩrire ndagathĩre kanitha-inĩ ũguo. Hĩndĩ ĩno ndandĩra nĩyo ngimagana matarũ ndatagathiре kanitha ngĩra Ngai nĩanjĩra mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu rĩ he maũndũ mekũhanĩka makũgeria. I remember. So na Ngai nĩandirikania rĩngĩ ngũtangathĩre we nĩwe ndatũmwo we wetereire mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu. Nĩwe ndĩrera mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu ta maka ũkorwo wandĩkĩtwo mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu ta maka mũrimũ ũcio ũkorwo ũthiĩte iroto ici ikũgiaga majini macio makũgiaga mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu no gũthiĩ hekarũ-inĩ no ũkahũra thimũ ũhũrĩke na wĩra barothi kana ũmwandĩkĩre text ta makamũhunjia tangathire Thursday mũthenya wa ĩtatũ after mũthenya wa gatatu ũndũ Ngai egwĩka na ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu. Mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu okorwo wĩ mũhonu kana nĩ diabetes kana nĩ mũrimũ wa cukari kana nĩ cancer kana nĩ HIV mũthenya wa ĩtatũ kana nĩ brain tumor mũthenya wa ĩtatũ kana maitho matarona wega kana nĩ ngũita mũthenya wa ĩtatũ kuma rĩu amũkĩra kĩama kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Hezekia ona ndeciragia mahoni megũcoka naruo ũguo we no kũhoya ahoyaga na ndĩtike bũrũti ĩtĩ ndahoete hĩndĩ ĩngĩ tondũ ti hĩndĩ akĩrwara no nginya nĩ ahoete no maya nĩ mamekire impact hĩndĩ ĩyo no ũkorwo hoetwo no maya nĩ mekũmeki impact ta maka kwĩna andũ thaa ici mekuma wĩra mũrathikĩrĩria me wĩra mũkuma wĩra ũkore mũtumia kũ nĩ ahonire ta maka kwĩna andũ thaa ici mekuma wĩra harĩa marutaga makore kĩama nyũmba. I tell you kwĩna andũ mekuma wĩra harĩa marĩ kana ngari na hau ũratwĩrorera kana toro rũciũ wamũkĩra na kĩama nginya wĩra-inĩ waku. He mũtumia tũrahoyagĩra na rangenie mũno anjĩra augĩte nginya nĩegũtiga wĩra mũtige nayo barothi kĩangwĩra ira ire he mũtumia ũrahũrĩire thimũ na ndĩtĩkĩte tũkorwo nĩ aratwĩrorera haha aranjĩra nginya ndathiĩ wĩra nĩ arona arakora indo citĩtwo gwake nyũmba anjia kũnjĩra story ndĩramwĩra tigana story icio ciothe ndiamenya kũhe but tigana story ndaigua tu ndaigua hinya wa Ngai waharũka ndĩramwĩra tigana story ma'am please ndũkende kũhe story icio hutia guoko gwaku hathithi barothi ndĩraiguire mwaki wa harũrũka mwĩrĩ wakwa ndĩra mũtumia ũcio atĩrĩ ndaigua mwaki wa gwa na njĩra nene mũno na kwĩna maũndũ manjĩ gũcinwo mwĩrĩ-inĩ waku na kuma rĩu kwĩna maũndũ manjĩ gũcenjeka. In fact barothi amũria thimũ-inĩ njarĩrie maguta ma olive hĩndĩ ĩyo mama twarĩ na AUK njarĩrie maguta ma olive hau ũguo onokorwo nĩ marũruga namo reke tu ndĩmahoere anointi nyũmba ĩyo yaku warĩkia kwanointĩra ũcoke ũnjĩre ũrĩa Ngai areka na mwĩrĩ waku no hoka na kĩndũ kĩrĩa kĩrakũnyita ndũgathiĩ wĩra nĩ gĩathira na nginya kuonekanĩra. No amenya barothi niĩ na ndĩrarĩkia na ndĩrathiĩ kũrĩa ndĩrathiaga ndecukue kũna nyandĩkĩire message nene mũno mũhunjia kĩndũ gĩthire na nĩthire wĩra no kĩrĩa kĩramakirie atĩ arathire kwanoi arakora handũ haigĩtwo tarĩ ga satellite handũ aigaga indo atoĩ no oigire kama monitage screen ĩraigĩtwo hau nyũmba gwake
na ikarage wiki imomonitage araruta na aramĩebutia kumbe nĩ ĩratũraga ĩhũthĩkaga kũmũhinyĩrĩria ndagathiĩ wĩra mwĩrĩ ũrware na iguage oro ũguo ndenda ũndũ ndĩrari horo wa ira hinya nĩ twathire kwaria ũguo ndĩamũra ndũkari reke tũtangathe mwaki na bũthi ũguo nĩguo kũrahanĩka haha kana ũndũ Ngai areka na bũthi nĩ ũngĩnjĩtĩkĩria ndikwaria rĩngĩ hoya tũndamenya ũmũthĩ mahoya tũraria horo wa mahoya hena ũndũ Ngai areka haha barũthi thaa ici na kuna andũ thaa ici matũthikĩrĩirie kwĩna ciama ciraringĩka oro rĩu kwĩna andũ marĩrĩte gwa kahinda kanene no Ngai nĩ areka ũndũ kwĩna ciana irahona na ĩkũwĩ hau na wĩna mwana na nĩ mũrwaru mũigĩre tu moko harĩa arĩ aikoi hau onoko ndũrĩ nake oya thimũ ĩyo wĩnayo hau mũhutie mbica-inĩ onoko wĩna thimũ ĩyo mbica yake mwana hutie tu mbica ya mwana ũcio harĩa arĩ kana na mbica ya mũthuka na ya mamu wanyu. Let's believe God. There is a power of God in this studio right now. Kwĩna ũndũ Ngai eka kwĩna ũndũ Ngai areka oro rĩu kwĩna ũndũ Ngai areka kwĩna andũ marahona instantly thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ironda irathira thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao maũndũ mang'ang'anĩte namo gwa kahinda kanene after mahoya maya kwĩna ũthoto ũrathi kwĩna nda imbĩte tarĩ growth na imbĩte mwena ũmwe mwena wa ũmotho. Oh my God, thank you God shababa rĩu tũrahoya hena mũndũ thĩici ona tũhoyete waigua tarĩ kĩndũ kiuma mũgongo-inĩ waku tondũ kwĩna hinya wa Ngai ũrakũhutia thĩinĩ wa kwĩna hinya wa Ngai ũrakũhutia thĩinĩ wa rĩtwa ũrĩgua tarĩ kĩndũ kĩuma thĩinĩ wa mũgongo ona tũhoyete waigua tarĩ kĩndũ kĩuma thĩinĩ wa mũgongo tondũ kwĩna hinya wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ikarĩte hena hinya wa Ngai ũracera kuma magũrũ maku nginya ciara cia moko ũrĩgua nginya tarĩ ngunyĩrĩra mbata ũguo tondũ hena ũndũ Ngai areka kwĩna cioho cia ngoma hena mĩthingi ĩrambararĩtio ĩratuagwo kuma ũmũthĩ. Shalalala shababota gababo nagalabona riko koko shatipa kalabago teketegeregando bogote kebaga tababo shirikala maganda mwathani ndarathira andũ aya after ndukoithe tukwina ũndũ ũreka mwathani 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 kwĩna ciana itarathiaga cianjia gũthiĩ kwĩna andũ mũthamaki ciana ciirogonyokete magũrũ macio wa marongaria Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kwĩna andũ mũthamaki maru matareyunaga no nĩ manjie kwĩyuna mũthamaki kwĩna andũ mũthamaki magũrũ maraimbĩte no magũrũ macio nĩ maimbũka in the name of Jesus Christ kwĩna andũ mũthamaki maitho matoronaga wega maranjĩtie kũgĩa mũthamaki nginya tarĩ njereri no mũthamaki nĩ mebutia njereri ĩyo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Jehova ndandikĩrĩa epilepsy nĩ yathira mwathani stroke nĩ ndamĩkanja mwathani mũtumia ũranyitagwo mwena ũmwe wa ngoro akĩgwa kĩndũ kĩa mũnyita arĩgua tarĩ pneumonia na kĩgwa kĩa mũnyita akaigua tekũgwa mwathani ngata kĩndũ kĩu kĩrekie mwena ũcio wa ũmotho kĩrekie mwena ũcio wa ũmotho kĩrekie mwena ũcio wa ũmotho Jehova thĩinĩ wa bũrũri studio ndakania mwaki wa ũhonio rĩu ndakania mwaki wa ũhonio rĩu ndakania mwaki wa ũhonio rĩu hawa ndatangatha ndũkũ ithatũ cia ciama ndatangatha ndũkũ ithatũ cia breakthrough mwathani ndatangatha ndũkũ ithatũ cia financial breakthrough mwathani he andũ aya connection kuma ũmũthĩ ndandikĩre ndũkũ ici ithatũ mwathani kwĩna ironda cia nda irathira mwathani kwĩna fibroids ira disappear kwĩna andũ mũthamaki maruma thakame bleeding manyitĩte gwa kahinda kanene no bleeding nĩ yathira mwathani ndandikĩre kwĩna andũ megũkĩra after ndũkũ ithatũ ngothi yao ĩgĩkorwo cenjetie ngothi yao ĩgĩkorwo yagĩrĩte mwathani ndandikĩre kwĩna andũ after ndũkũ ya gatatũ matarahota kwaria wega manjia kwaria mwathani manjia kwaria mwathani kana nĩ andũ agima kana nĩ ciana nĩ ndahingũrithio rũrĩmĩ rũu rũrohũtha rĩu rũrĩmĩ rũu rwanjie kũhũtha rũrĩmĩ rũu rwanjie kũhũtha rũrĩmĩ rũu rwanjie kũhũtha mwathani maroho mothe ma uchawi maroho mothe ma uganga maroho manatũmwo maite andũ maroho manatũmwo maikarĩre andũ maroho manatũmwo magithie andũ thayũ maroho manatũmwo magithie andũ gĩkeno nĩ ndamaingata rĩu mwathani nĩ ndamaingata rĩu mwathani ndohorithie mawĩra ndohorithie ihiko ndohorithie mĩĩrĩ maroho manathia mĩĩrĩ ya andũ nĩ ndamaingata andũ maronete magĩkua andũ marahetwo riboti cia gũthira andũ maretwo tũmekũndipotwo mwathani twatangatha matikũndipotwo twatangatha matikũndipotwo
nipoto tuatangatha matiko nipoto yalalala kapa koshiki galamagata kanaba goshiri bayanda mwathani hena mutumia uyu uretekeria mamuena stroke miaka 5 ndatangatha thiini wa ritwa Jesu Kristo stroke ino ni yathira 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 thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani ndaria hinya waku kwena ndo kogegie na kapito ya biashara mwathani kwena ndo maragwetekeria mawira mekwaje kuhinguka mirango oi mwathani ni wega ni tando weno wagereire no onekanira andu aya mwathani ugutumite nigetha maigua ugutumanite nigetha maigua mwathani ni twamira uri kwenda maigue twatangatha aria mataragia ciana mekugia twatangatha aria marakinyite muthio no ingirira gatagati turie hinya waku turie hoti waku turie magania maku mwathani wewe utoraga nginya tene na tene ne turamenya bururi ukona ithurano mwathani no ne turamenya ngoma ndarakena na kuguna mundu maingi koretwo kigeria gwika kwina magogona koretwo kigeria kuruta especially andu anene nigetha makue between now mwathani na nginya mweri uyu kinya mweri kenda baba ende muthamaki na hinya mwathani uyu onengerete ndakiria gikuo kia andu anene thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani ndakanja mitino ya ngari cia andu anene na ndege thiini wa ritwa Jesu Kristo ndaria ruirigo rwaku ndaria hoti waku ndaria maigania maku ndandikeria turio turanginya tene tene muthamaki wa thayo Terio do gwetekera thakame itu guku terio do gwetekera thakame itu guku terio do gwetekera thakame itu guku shalalala la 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 shalalala rima mama shabipo na nanamato bigete magata magaifu saya la tama fadamaga daria ruirigo rwaku duma yo the gomara fagaga ndakaja mwathani gokorto na manipulation ya do nene no ndandikira manipulation cio thikorete kimakora ndakaja mwathani mifago yo therafa goruguru iria nedamekaja mifago therafa goruguru iria nedamekaja demonic signatures father cancel them demonic contract father cancel them right now daria hinya waku no hoti waku no ratha maka no reka maundu mega togutia mwathani tando studio na farothi twamia horithia twatangatha hinya waku twatangatha wega waku netuketwo tithio kuri andu ingi na twandikire muthamaki kuma umuthi guku mwathani gugutiuka kundu kuhonio studio no muthamaki rihonagia ngoro nyingi family nyingi na andu ingi na twandikire hawa fifene fro ginya studio na aria maruta wira ne tono wagire togutia tono honi andu no higene no onekana thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia Utugi wakunyokirite mehia ugatokinya wegaine wa papa niwe gore kugikirite oyo wohero mehia na kuubothigu koro niederwo nduga meshie koine kana Kiundu kiria ndaigua ona no arecwite guthirite ndigubatara gucoka riara-ini faroth egikoni ndiwa nginina kuma mutwe nginya maguru anyway thank you God tabaki baru hanini Mehia matume otagarako Daka mea kuje Sore ohorivia Rea gobo sia mehia maitumurugu Goga dhayate amuigana wa dhaisi Koko boshate amuigana wa rwedo Wewa wekerero na wote hivyo Moruku mokorido rigethimi Kono nyedero dute magogona Majino nyamuga itigeigana Mete ya Lebanoni ya Goshina Mwathi wa kwana yomane menyinyi Magogona matendewe okenihina Ive nyare mogekera murogwa Kehu
Rokoinĩ ũkareka tũigĩre mũgate-inĩ maĩ marĩa me muoyo. Ngũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici, ngũkũhoca atĩa mũigana wa rwe. Wow, thank you so much. Na ona nĩ ndaigua wega. He kĩndũ ndaigua tu kĩega. Itangĩhota gwĩtharĩria ũrĩa kĩhana. Na mũno kwanja ngoro. Kĩndũ ngũigua gĩtarĩ na thayũ. Thank you mũno makĩria Reverend. Tondũ show ya ũmũthĩ yuma na bata. Na tuma twarie maũndũ 10 na tũtina maria. Twarie maũndũ macio 10 last week, tũtiamaririe. There could be a reason for that. Na tondũ we nĩ njũĩ he testimony ũngĩheana Ngai arogwĩkĩra. Ningĩ kũrĩa ndĩmegũbatara namba ya Reverend na producer nĩ ũkũmĩnjĩkĩrĩra hau. Kĩndũ mĩandĩke haha. Wow. Namba ya Reverend hau. Reverend. Yes. Ndio yogera juu atia. Mr. Maina karibu sana. Asante sana. Yes. Tia ukaribisha huko. Ndashukia gatho no karibisho. Na kwa kumo huko. Tobaniye na nyumba ithe. Tobaniye na nyumba. Menya doge misi no show. Mothe haria nyuma ri. Nyambire utiga mara mothe gwikaga. Koguo mara mothe mukoragia ituma hamwe na inyu. Ona njukia ndacoka ndaiga ngari na ha parking ini. Ramera ugithira mujite. Wow. Na ni macio mothe ndaigua umuthe ndiri kindu nguongerera onaki. Ona kiugo kimwe uguo ndikwenda kwaria. Kigũikare ũguo. Tondũ ũmũthĩ rĩ arĩa magĩkorwo moka mĩtambo-inĩ thutha no ndĩmerire ũndũ ũmwe. Mũndũ ethe kahinda ũcoke YouTube-inĩ rĩngĩ ũikare thĩ ũtarĩ na mũndũ ũreka ũthikĩrĩrie rĩngĩ. Ona arĩa mathikĩrĩria rĩ hati ha gũthikĩrĩria rita rĩmwe nĩ handũ hekora mũndũ aikaraga agathikĩrĩria rĩngĩ. Koguo ni ũmũthĩ horerete ũguo. That's so nice. Koguo na arĩa megũgĩũka mathome Thamaki wa Kerĩ chapter number 20 makĩambia harĩa 1. Father ndĩreciria atĩrĩrĩ. And hari igũrũ mandĩkĩre prophetic station. Rĩu naniĩ kwenja rĩu meci marĩa ngwĩciria ciĩ ndĩmandĩkĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na ngona maithori maku nĩ ngũkũhonia. Ũkwandĩka kau harĩa kĩrĩa-inĩ ngĩmendĩke kĩrĩa. Ĩgĩtũmendĩke prophetic station. Tondũ hena mũndũ mwarathi twatangatha maingĩ mũno. Na andũ mekũruta mawĩra. Na nyamũ no YouTube. Koguo ndĩrathiĩ handũ. Na Monday. By Monday. Etera thimũ yaku na yakwa. Wow. Mr. Maina, ũthocokia ngatho gũgĩũka na wakorera ihinda rĩthaka mũno makĩria, ihinda rĩega. Na karibu muthenya wa Sunday tũgũkaribisha tondũ Sunday twĩna ibada nene mũno makĩria tukĩingĩra kanitha ũyũ mwerũ ũyũ wakĩtwo mwerũ muthenya wa Sunday. Nĩ ngwĩciria nĩ ũgakorwo ũrĩ muthenya wa mwanya mũno na muthenya mũthaka na nĩ ũgakorwo na band, nĩ ũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno magakorwo magĩthiĩ na mbere na koguo nĩ tũgagũkaribisha once again o hamwe na mwĩroreri witũ tũgakorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra mĩtambo ya Barothi wa Thayũ TV na ona kũrĩa mwena wa Facebook no tũgakorwo twĩ live. Koguo muthenya wa Sunday na ndeci tũkaigia live tene
as early as mathaa-inĩ ma 7 or 8 tondũ tutikwenda ũndũ no mũkahetũkĩrĩrwo mũthenya ũcio wa Sunday. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno na koguo Mr. Maina, karibu sana. Thank you muno Baruthi. Rĩu wa Sunday no twarie. Wa Sunday no reke twarie. No wakĩhunjio kĩo mũrĩrĩ. Reke wĩkare ũguo. Wa Sunday no twarie. Nginya nduka tauga atĩ nginya andũ a nduthi. Makorwo kuo. Nginya andũ a nduthi magakorwo mekuo. We nawe uga atĩrĩ ona hunjia magetie kwa kanitha na nire mete rĩ. Naigua nĩ ũgũthikagĩrĩria. Ũmũthĩ na ikĩho kĩgera nona makĩrĩ kĩgatathi gũkĩheo. Na nyandĩkĩrwo icio ciothe. Ingĩthiĩ ngĩandĩkaga. Rĩu rĩ ndaigua nginya andũ a nduthi mekuo. Ngari ya borithi nĩ ĩgakorwo kũu. Borithi nĩ moĩ. Ndoka ngĩandĩma ya kaũndũ kau. Gati thutha wa gwaka kũruta wĩra ũcio wothe rĩ. Hena igongona rĩmwe rĩho rĩbangĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Ati kinya muhunjio nake we mwenyewe ri ndari na uma twiro cio no urugitege na kahinda kau na ugura thire na mbere ndari yake ti ndari na uma ndari yake tondu riri ona kethagia ke imagine no ona no kugaga by the ndari itheru turu hali ne mahinyanite muno no na uga akeri nio iciana rema gwakika ni aramenya tikanire roigwa ni anjiria ti ena kioneki ge milioni tũndigimurie seriously no kona kiona kilo tibiri ni uguo ngura ndora kanitha yothe uguo na ritira ya kuona yo riu ni nomia ndiciragira mwena uri ungi uguo ndicira tothi kuni jira Baruthi na ko nyumba ni ya ukomborithia yani in short na speed ile ya kuona yo speed ile ya kuona speed yo gwiciria ra iguru muno tondu kuma muthingi gwiciria mwarugama ni muthenya no mwe kuma muthingi ndiweci marugama continuous nginya kurikia na kuhingura we maundu mangi ona ngiro utangihota ku understand tondu ngwiciria ngai endagia wambirie muthingi tondu maundu maria mothe twahaure kianjuria atiriri ona ti mundu ni ngai ngai agatuma andu nginya utoini ya na koguo nite kuga atiriri reverend ni hari hindi ngai etagirira wambie ona ruga ngai endaga by the way ona kuga ngai endaga andu aria mari na mangu mari 10 ri Yesu atakimahonirie amere thimu yonanie mathia kwena ni matahonete mejera-ini makihona ni mangiuririe ciuria atiriri iturathi kwena ni tutihonete but as long as Yesu ameonania ri mejera-ini mahoneire njira-ini he uhoni ungi utokagira hau ohonagira njira-ini umagare ukahonagira na kuu ukagiagira mbeca na kuu eketwari cia hau riu koguo ri Baruthi acha no meni kitu Baruthi tondu ariri no guo uga atiriri koguo he maundu ngai etagira mundu ambiririe nigetha ingirire ri ona idakiona handu alafu ukamenya atiriri ko mundu uga nyenda kaundu mwako gathira ungi no muthenya uria gatwitwo ria gwika kaundu kana gukambiriria ri ngai ni okaga ndiatwire njugite ni ngwambia kuoya movies no ndatarirwo budget ya goasha niturakiambiriirie na ngai aratuma undu ucio twike possible. In fact episode ya mbere tukarekereria 1st of August na ti episode huthu movie no shootitwo na methods it's international uria movie wonaga movie cia ruraya ikyo niguo tumioete nginya na drone twari horo wa gukidina ukona kiria kirario nikio kirekika kuria I mean tiga ndambirie ngitwitwa ngiuga riu Kenya bie I didn't have anything uthie kuri muthuri ono wa ndeithirie na box yake ya gukua actors so movie wena makiria ma actors 40 more than 40 actors in fact tiga no ndeithirie na box yo ndio ngire gagatia koguo ri ni angiandeithirie ko ndiambirie box ni ngari area yakire magona witikio bas tiga ndambirie ni angiandeithirie acha ona by the way ndamirugamirie wira imagine kirugamia wira wa site ya berute wira wako koguo eko ndiambirie wathire nginya wena mangu urahonera gathagati yes na ndire ndarugamia gushutwo kwa movie tawona next week kwina thiko ithatu cia gushoot ndire ndarugamia no tiga ndambirie ri ndioi no wahe tiga ndambirie Baruthi reke njuge utondu andu ringi matiui hotuka tugaetarĩria haha ri ndieka kanitha ntauga na ngeni ahuthagira andu uria watucoreire ri agitira muhunjia ri uko wina milioni 2 ri ni ukoya ground ri ukinye nginya first floor
Nĩguo arejĩra. Kwa cheri gwagwĩtwo mirioni No nĩguo njĩra. Mirioni ĩrakuica nĩ ũguo. Ndathire sako ĩkorwo kũrĩa kanitha-inĩ. Igũcaĩ sako. Ngĩmete mirioni cigana? Ithatũ. Ndakĩrwo nĩ gũkinya kĩ? Koguo nĩ he ũtigana na mita. Nĩ akĩnda maita Wakinya harĩa. kwanja ndũgatĩre ndakinya hau rĩ ici ingĩ mita nĩ pillars na njĩkĩre mabati. Gũkũ ngĩtoka twake twĩ thĩinĩ. Ũyũ nĩguo twarĩ. Ngĩoya mirioni cigana? Rũni rwa mirioni 3 kũu Igũcaĩ sako ngĩthiĩ. Ĩnama no ngũtarĩrie ngwĩre kũrĩmithia harĩa kwenja thĩ gwĩka atĩ harĩa ciathirĩire hau. Bali ndĩramwĩrĩra mũthenya ũngĩ mũna nĩ kĩigua kũhũthĩria kana nĩkĩ ĩtandũ hĩrĩ. Andũ wahĩngĩcire we wanjĩrie mirioni 2 Ngũteithia njĩre atĩrĩrĩ atĩ wĩra ũcio tũnarutĩkĩra mbeca icio. Kũ? Ikaimwo kwa mũhũthũ atĩa. Nona haha ground-inĩ ndĩa in fact mirioni 3 citiambatire higa ona rĩmwe. Citiambatire ona rĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thirĩ. Ĩni akĩra ũrĩ mwaka moya. Na itirĩ maharĩa. Na citino maharĩa thĩ. Ta njono kĩrĩ hathiri ũrarigwo nĩ kĩndeka rĩu. Ndagora hau tia nĩ mũtumia ũrĩa ugire atĩ nyũmba ĩrarĩ kana mbeca cigana. Ndĩmũtũmĩre mbeca cia mahiga ma kanitha yothe. Mũtumia tu aiguire ũrĩa. Tiga wambirie rĩ. Tiga ndambirie. Kana to no wega ku ndambirie na rũni. No wega kũnyita wega mũno. Ndambie na gũkomba. Ũmũthĩ nĩ ũkũrekereria grace ya kwambia. Niĩ ta nĩ ngwenda yambĩrĩrio. Niĩ ngwenda yerekererio tondũ rĩrĩ. Jesus. Ndakwenda na hau mbere ũguo. Ona inĩ ngwenda grace. Ndona ngeka studio ĩno ndacutagĩra gĩthaka-inĩ kũndũ kwĩna tũnogu. Nginya ngũrika hĩndĩ mũtumia ũmwe bagi yake yaiyirwo mũcuti. No menye hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ nĩ niĩ ndĩroria ciũria no niĩ ndĩ kamera-inĩ na no niĩ ndĩũka kũ-edit. Wetha mũtumia ũcio mũgũre bagi. Ndigua no nyandĩkane ngarigwo ngeke studio na mbia cigana. Ndatũraga gathaka-inĩ ga kũheo na harĩa City Park. Tiga ndambirie ngĩtua itua. Tingĩkinyĩte. Ona show tũgĩciĩkire nyũmba gwakwa harĩa. Twĩgire nginya nyũmba. Pastor Grace yo yakwambĩrĩria rĩ. Ĩyo kanĩro tũrabatara ĩyo. Basi andũ ingĩ nĩ gwĩtigĩra tũkwambĩrĩria. Tau by the way ko niĩ ndiambĩrĩirie ũguo. Tũtigie na kenda toci. Na tarĩkĩ gĩkwĩrwo ndũ ũngĩ. Tondũ he kaũndũ watwĩra ona nitari ũtarĩ watwĩra. Ndio kana nawe nĩwe ũguo. Atĩ kanitha ũcio kĩambĩrĩrio nĩ thirĩ wakombĩtwo. We nĩ ũyũ wĩthire ona ida ũmenyerwo ũmũthĩ. Na reke kwĩra na niĩ njuge atĩrĩrĩ. Muona Ngai ũcio watũmire ũkombe mbeca wambĩrĩrie kanitha ũcio. Ndangĩtĩkĩra ũtũũre ũrĩhaga kanitha rũni na nĩ kanitha yake wakaga. Atĩrĩrĩ. And ndũ akoma kanitha atĩrĩrĩ. Kengĩ kwĩre ũgore. Ũrĩkĩra twoya rũni. Twambĩrĩrie kĩ? Mũthingi. Mũthingi wa kanitha yes. Tukambĩrĩria rũni rĩ account ndai na kwena milioni 1 milioni 1 na tuongererwo kĩ na tuongererwo milioni 3 koguo cioka cioka 4 cioka 4.5 cioka 4.5 nĩ ngũrika cioka 4.5 koguo twanjie gwĩka atĩa twanjia gwaka tũkĩendia gwĩaka kĩrĩa tũkĩamba tũkinya ha mũthingi-inĩ rĩ tũkinya ha mũthingi-inĩ rĩ nĩ kũrĩ kana he mũtumia he brother andũ a family mo mahũrire thimũ makĩnjĩra mũhunjia nĩ tũgũtũmĩra half a million tũraugire nĩ ũranjiria gwaka family ĩmwe ndahoete nayo magĩthiĩ mũrĩmo tũgũtũmĩra half a million no rĩu rĩ manjĩra maiguĩte ndĩrenda kwambĩrĩria no ndiambĩrĩirie koguo matiatũmire no koguo ndambĩrĩirie citarĩ ho no itanoka kũrĩkia rĩ ngĩnina 1.5 rĩ Ngai akĩanjia kũhutia andũ no mĩa ngũthekie thaa ici ndĩrarĩkirie mwako tondũ actually rĩu nĩ final touches tũrĩa twakĩka ndĩrarĩkirie mwako ũcio wothe na tũkahingũra Sunday then Monday rĩ ngoya rũni rũrĩa njokie Kiura dola. Ala. Rũni rũu ndirahũthĩra. Rũni rũu ndirahũthĩra. Ona ciringi. Ora rwĩkĩrwo milioni 3 ũguo pap. Rũrĩ o hau. Ona njui andũ igũ sako nĩ maramũthikĩrĩria marĩ nĩngamũrehera rũni rwanyu. Egũthiaga thĩ. No ũmũthĩ rĩkania naguo. Niĩ rĩrĩa njiguire mũtungati aikĩra hau ũmũthĩ ĩno studio
Ndauga umuthi no studio. Niguo ndera mundu. Ukoya round ucokie. Monday. Actually, ona by the way, uri in fact ndirarehaga interest na ndirahuthira loan. Tondu muri ndirarehaga 100 rimwe. Ona ko ndirarehaga interest uri ndirahuthira. Gija kathiririe everything today is targeting me. Achilia hiyo grezi ya mwanzo tuongee baadaye. Hata mimi nataka hiyo grezi ya kwanza hiyo. Mimi ati achilia tuongee baadaye. Achilia hiyo grezi yako. Nocio gwaguo. Ale toreri. Catherine Mugore. Catherine, riu ucio tu meri-inĩ ĩmwe. Ucio tũrĩ meri-inĩ ĩmwe. Ona grezi ya kwambĩrĩria maũndũ. Betho ri kwani leo ni lini? Grezi tũrĩte yohete andũ na tũrĩte tuohete by the way. Maũndũ mangĩ tũngĩekire tena tũrĩkie na tũthiĩ na mbere maũndũ macio mangĩ. No ũtũraga wohetwo wĩna guoya ndũrenda kwambĩrĩria tondũ wamenya rĩrĩ thutha wa kwambĩrĩria rĩ what next? Na ndũrenda gũconoka. Rĩu ũtũraga ũmĩrĩugaga na he ũndũ mũngĩkwĩra na Reverend ndĩmũmenyete na kiroto gĩake ndikũmũhera harĩra nĩ ndona ngĩci akĩndirikania we Joyce we bethe kiugo kiroto kĩega mũno Yes. na nĩ ũmakirie mũno kĩndĩ ndĩmagia rĩu nĩ kũmagia ndĩramagia nĩ ũmakirie mũno twĩ kĩroto-inĩ Muma mitambo-inĩ. Andanyita nĩ kũrota ũkũrotaga baruthi tondũ nguga atĩrĩ nguga ici nĩ tamũgaria mĩtambo-inĩ rĩ nome ningĩacoka gũthikĩrĩria no ndaigua nĩ kũrota ũkũrotaga. Agire visa akisikia ni pasa anarudisha loan. Wao wengine wangekula. Ni ũndũ ũcio naiyũaga makĩ tondũ niĩ nguga atĩrĩrĩ guo tondũ kanitha nĩ yarĩka rĩ rĩu gũthiĩ na mbere na kũrĩa rũni rũrũ na wĩra wa Ngai nĩ waruta wĩra wa rĩki Ruthu wa mamu rĩ eroiga I need that grace Ruthu wa mamu na kwa mũrori witũ wa mũthenya by the way nĩ Ruthu wa mamu oiga nĩ arabatara grace iyo Ino Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ nginya mũno Ngai arie ndĩra bũrũthi mbeca ndĩraheirwo ndeirwo neane kanitha-inĩ ciothe nona iria augire haha nĩ 600 arongera grace nĩ andũ kanitha-inĩ ndikahũthĩra onokorwo ũrĩa mũmũnei amũrie nĩ ciake ti cia mũjengo no ndĩ ndehĩtĩte mũhĩtwa atĩ bitini gwaka nginya kũrĩkia mbeca ciothe ũngĩhe ona tanu ũngĩhe tha ici cigũthiĩ mwako-inĩ tha ici no tha ici ũngĩhe ona ũhe milioni ĩmwe atahingũrĩte ona tũngĩrĩkia kanitha gwaka na tũtihingũrĩte tha ici ũngĩhe milioni 2 cigũthiĩ mwako-inĩ that's the thing tondũ ũcio nĩ ũndũ ndarĩtie nake Ngai akĩnjĩra tondũ ũguo rĩ ndigwĩtĩkĩria ũkareha rũni warĩkia gwaka. Wow. I told my bishop ngacokia rũni tahũthĩrĩte gũgakinya kahinda ũkona rũciũ nĩ ũkaruta rũni rũciũ nĩ rũni ũkagĩra rũciũ ũgakinya rũciũ mũtumia kĩnjĩkĩnjĩ atĩrĩrĩ we nĩ njũĩ we ũbatara gũgĩrenda mbeca cigana Ngai agatũma. In fact ngauga tamaka rũciũ wĩra wa rũciũ na mũthenya ũcio ndĩrabatara 200 na ndikwĩra mũndũ atume mbeca aya ndiĩ ndĩra mũndũ andũmĩre mbeca ni. Let me tell you one thing nĩguo ngwendaga kuga Yes. kuma rĩrĩa Reverend okire haha rĩ ndũngĩigua gwetete cia mwako no ngwetire sure ndũngĩigua gwetete ati agwete ati tiga ndĩmũririe ndangĩgweta rĩu ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ kaĩ ũbarithagĩra grace-inĩ ĩrĩkũ we have people watching nĩ aingĩ no tũmere no ndangĩgweta Isi gũtirĩ borithi ndakwĩrĩte tena nĩ ngwenda kwĩra ndĩra gũtarĩria ũndũ mũhũthũ mũno ũngĩũka na wone tũrakire baptism pool gĩthima kĩrĩa shakora ũmũthĩ nĩguo gĩkoragwo tiles na nĩ gĩkĩrĩtwo nginya gĩkunĩko gĩa gũkunĩka ũũ no ũgĩra handũ gĩtũhena kĩrĩa tũrekire kĩ Ngai eko nĩ ũrenda twake handũ ha gũbatithanĩrio ndikwĩra mũndũ ona ũ reke mũndũ out of nowhere ahũrĩre thimũ anjĩre gĩthima kĩrĩa nĩ mũgwaka kĩrĩa na arute mbeca ciothe na ndĩrĩ mũndũ nginya kanitha-inĩ onanĩrĩire ona haha kana Facebook ti ara ndiugire ngĩkira ũguo ena mũtumia wahũrĩre thimũ akĩnjĩra imujie tau harĩa gĩthima kĩrĩa kĩumire rĩ nĩ mũgwaka handũ ha gũbatithanĩrio ngĩmwĩra nĩ tũraka ngĩmwĩra ĩni ĩrabundi njĩkĩre mathabu macio mothe ndume mbeca icio. I want to be like you. we Hey, atĩrĩrĩ wĩtĩkio tu Reverend aba ũriri's grace ya kwambia aya na ndikana gũkũmithia roho wa guoya
By the Frozi Eh. tuge atiriri Eh. tondu me ndona matuthikiriria Niguo. he undu umwe Zakaria munabii atumire kuri Zerubbabel akimwira na he ndimwe Ngai anjaririe maandiko macenjerie ndore tore ona na he Wednesday mo tokuri no ti Wednesday in fact ino me onugo turekire Monday ini Monday kana twathire ndathire bangite kuhunjia ndekora ndari maundu mangi itaramenya maumira ku kabisa ngwiciria ngirici yo ikuo kabisa na ngimathomera Zakaria 4 haria Joshua haria Zakaria rire Zerubbabel atiriri akimwira ko kirima kiu kimbere yake ni gikoraganio acoke rotire uria guoko kuria niguo riguo guoko kuria kuigiririe higa ria kwambiriria no kukaigirira higa ria kurikiriria ko already ni igiri higa ria kwambiriria akahana ta hagagia bara akiro kuigiririe higa ria kwambiriria no kukaigirira higa ria kurikiriria na ithu ndio tutagethi uguo guoko kuu gwaku niguo kuigirira higa ria kwambiriria na no kukaigirira higa ria kurikiriria nä tågåtä mwathani nä tågåcokeria ngatho no bangä muthenya umuthi nigetha twarie na turie andå aku muthamaki uria muthamaki merenda maigue nä tå kuonete å gä twä kä ra kanitha-inä tå kä ambä na wä tä kio mwathani ona tå gä kua rå ni nä getha atä twake no muthamaki å rä ingä ra gatagatä na å raringa ciama na å ronekana atä rä u tå rabanga gå cokia baba nä getha tuwe o tä o na wambarario å rä a we wä kaga mwathani guoko kå rä a tå kwambä rä irie no atå makå rä kie tondå gå tangatha andå aya mana kona guoya mwathani wa kwambä rä ria maå ndå guoya muthamaki nginya wa kwambä rä ria nyåmba guoya muthamaki nginya wa kwambä rä ria kå gå ra kä ndå guoya muthamaki nginya kwambä rä ria gwä ka maå ndå nginya kwambä rä ria gwä ka Jehova maå ndå marä a mabangä te no ndarie kuma å grace yo ya kwambĩrĩria muthamaki reka magwĩre we watũmire andũ arĩa 10 marĩ na mango mathi makĩonani matahonete na moya ikinya makĩhonera gatagati mwathani ndarĩria andũ aya kuma ũmũthĩ may you start their spirit from today may you start their spirit from today nĩmekwanjia gwĩka maũndũ nĩmekwambĩrĩria biacara mwathani na mbeca icio mena citarĩ nyingĩ ona kĩu mena kĩo mwathani nĩmekũnyũkinyũkia na wĩtĩkio nĩũkũringa ciama nĩmegũthiĩ ofici na wĩtĩkio na mone wĩra nĩmegũthiĩ muthamaki ofici na mone marũa tu muthamaki nĩ wĩkĩte ndaria grace ĩno ndaria wega ũyũ mwathani kwĩna maroho manarũgama gatagatĩ nĩgetha matikambĩrĩrie kwĩna maroho manarũgama gatagatĩ nĩgetha mabroko nĩgetha matigathiĩ na mbere Jehova nĩ twamakania Jehova nĩ twamakiria Jehova nĩ twamakaja nĩ twatangatha merungurwo magũrũ maitũ mwathani ndarĩria tĩri ũyũ tondũ tĩri njũĩ nĩ wĩiguaga wĩ tĩri thikĩrĩria mũgambo wa Ngai magongona mana handũ gũkũ nĩgetha andũ aya matikarute mawĩra nĩgetha andũ matikehande nĩgetha andũ matikengĩnjwo nĩgetha andũ matikahikanie nĩgetha andũ matikahike ndarĩria tĩri ũyũ magongona maya nĩ makira magongona maya nĩ makira aya nĩ megwĩka makwambĩrĩria kambuni aya muthamaki nĩ mekũiga mawĩra manene nĩ mekũiga nduka nene nĩ mekũiga malls and supermarkets right now oh in the name of Jesus Christ nĩ twatangatha mwathani atĩ no wahotana kĩrĩa magwĩtĩkĩirie moya ikinya makuone ũgĩka na marĩkĩrĩrie na mambĩrĩrie thĩinĩ wa Rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya Ũmũthĩ nĩ kwega we ũmũthĩ nĩ kwega nĩona harĩa ngũkoma rĩ ona ngwĩciria ũmũthĩ ngũkoma tene bũrũri tũkĩambĩrĩirie na rĩera rumwe rĩega ebute ũngĩingĩra handũ kĩangĩre ũmũthĩ ingĩra ũguo rwakũgũrũ njĩtĩkĩrĩ tu ndĩwenge kando ndindakuheana example nani ingĩcera kwa Maina wa Mariradi na uko kwĩna maroho mohete gwake ndarabata kuga ko ndĩ kohetwo tũngĩcera tu gwake ũguo ũngĩingĩra tu mũrango-inĩ ũguo rĩ ũiguaga tarĩ kĩndũ gĩa gũikarĩra kuma hangingo kũguo tarĩ kĩndũ gĩa gũikarĩra kũndũ kũu ũrĩa mahinyĩrĩrio kwenjio kũu mahinyĩrĩirio arabu ũkĩingĩra mũrango rĩ we ũkĩingĩra mũrango ũingĩra ũguo wanjie kũigua ta ũraingĩra irima kũguo waingĩra rĩ niĩ njiguaga nĩ irima ndĩraingĩra kũguo nginya ũrahe gĩtĩ harĩa rĩ rĩu niĩ njiguaga ũhete gĩtĩ irima-inĩ already nĩ ũmenya kũndũ kũu rĩ kũndũ kũu kwĩna cioho ikoraigua kĩndũ kĩra block maũndũ maho na kĩ no hĩndĩ nyingĩ rĩ studio ĩno mũthenya ũmũthĩ rĩ njiguire karuhuho kahuruta gũkũ matu no niĩ nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩnenehete nĩguo Ngai aciarire ũguo nĩguo Ngai ekaga nona hĩndĩ kũhana ũguo nĩguo Ngai okaga hĩndĩ kwĩna mbara ĩyo ĩhana ũguo nona hĩndĩ ya gũcacĩte let me tell you this na njĩre andũ aya kanitha-inĩ hĩndĩ ya ndanokĩrĩrwo mũno hĩndĩ ona andũ manora makauma kanitha
niguo twaramagia kanitha hingo ciothe twonaramia kindu kuira kuma hindi twanjiriirie ni kuigua history ya kanitha twanjiriirie turi andu atano ĩrĩa twambire tũrĩ andu twana ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwanjirie kũgĩa mbĩtĩka mũndũ wa mbere ũrĩa tũrĩ haha mũraugĩrĩria haha hatirĩ ũndũ mũreka haha nĩkĩ mũraugĩrĩria haha umai haha ati tũrĩ na andũ angĩ maraugĩrĩria haha koroka kehũthĩre kĩo kĩrahũthĩrire makoroka ndahũthĩra kĩhũthũ koroka kũrete ithio no wenda kĩhũthagĩra kĩrĩa kĩngĩ kũrete ithio haha na maraiywo ndio ciao ona inyuĩ haha gũgĩkwo ũguo mandarakarire ngĩrwo mũthuri ũcio ũguo na maitho ũguo ngĩmwĩra we ti ithuĩ tũtũma haha niĩ ndirenda kũigũra kanitha ndĩrenda kũigũra Gĩthũrai na haha angĩkorwo nĩ ũkũgiria injiri hunjio ũngĩ nĩ ũgũbĩtie injiri hunjio ĩno we ndathirũkirie wiki igĩrĩ athire kwambata ngathi akĩgwa na agĩkua. That's the thing. Ndĩrakwĩra hingo ciothe kwanagia na expansion ai kegwetio ũũ kaisiraeli hingo hĩndĩ ĩrĩa mamultiply hĩndĩ ĩrĩa mahinyagĩrĩrio o ũrĩa mahinyagĩrĩrio mũno rĩ noguo matheremaga gwĩ kũhinyĩrĩrio gũkaga nĩgetha ũthereme. Nĩ njiguire woiga ũguo ndaigua gũita maithori ndarigwo Ngai ecera karĩ. I would not expect how. Kwa Lazaro rĩ matũmanĩte hĩndĩ yarĩ mũrwaru no Jesũ athire hĩndĩ ya gũthikanirwo. That's it. Mr. Maina. Ona yu mũthĩ ndaigua kũhorera. Mũndũ thikũria maũndũ maingĩ. Thikũria maũndũ maingĩ. Rĩna kĩroho kĩingĩ mũno. Rĩrĩ gũkũ mũthĩ. Nguga atĩrĩrĩ, producer, ndika wĩna video ya kũrĩa tũrarugũririe kũretwo unit ya kids na unit ya kids ndecirie so far broti 10 na kĩndũ nĩ thiũ. Ĩrĩ broti 35 ngwĩcitigarĩte broti kĩndũ 24 around 24. Koguo rĩ wĩra mariraria makire na reserves yoyo teno reserves tiko makamakite nĩ kwerera ũkohorete tondũ njugire mũthĩ ndienda kũruta kana kuongerera ona kĩ ndĩndo nani utap maũndũ macio mothe. And whatever I have started this year, you are the reason why. Farodhi, Reverend Kevans, and Pastor Garoya and Maina, thank God for your lives. Thank you so much. Tawa Esther sick. Niko sick? My sister. Wow. All right. Koguo rĩ twina project turambĩrĩirie harĩ ya Konza nĩ project ya Care After Global Residence. Global Residence nĩ yathirire ndĩona andũ makĩũria hau mbere kĩndũ ta ndagĩka 10 kuma harĩa Global Residence ĩrĩ hena Unity Arcade Konza ĩrĩa tũrendia ciringi 400 na ĩrĩ roughly ndagĩka 17 kuma harĩa Konza City ĩrĩ na actually ona ndũngĩkĩnokia by 30th August nigetha taito ciothe igathiĩ transfer muthenya wa 30th August. Koguo size ni 50 by 100 ni title ready ready tole na ciũria raini ona gwĩcicirio gũkũ na thogora ũcio ni inclusive of title deed. Mũndũ wothe ũragũra kĩndũ gĩkĩ gĩkuhĩrĩirie Konza City ena advantage ĩmwe andũ aingĩ matiũĩ Konza City no gũthiĩ rathiĩ na mbere na gwakwo. Koguo harĩa makamenyera ni makerira mũno tondu matiaigithirie hakuhĩ na Konza City. It doesn't matter kana ũrathiĩ ndagĩka 20 kana ndagĩka 50 bata wĩ hakuhĩ na Konza City. You be among the best kana andũ arĩa beneficiary. Tondu one, I believe andũ arĩa makarutaga wĩra Konza nĩ makenda gwa gũikara. Who knows kana ũgakorwo ũrĩa manga andũ arĩa makĩte flat iria nene ciria cirekerwo na andũ arĩa maruta wĩra Konza City. Rĩu hau nĩguo gwĩbanga. Unity Arcade ĩtigĩtie broti 24 ĩrĩ na broti 35 so far broti I think 11 nĩ thiũ ũtigĩtie broti 24. You could be the next investor wa kũigithia gũkũ na Ngai akũrathime na akũhe mbeca. No ũigĩrĩre deposit ĩrĩa ũkwenda bata nĩ within 1 month ũkorwo rĩkĩtie kũigithia kana ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha 400,000 taito ciĩ tayari koguo no transfer tũgagwĩkĩra. Ũngĩenda namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha na Suzy Blessed nĩ tutete mũno ti ũtũtegũra tũ Suzy Blessed nĩ wamũmenya. Ndamũmenya. Okay, inbox thaa ici ngũikĩria mafu kana ũthiĩ inbox ya Mr. Maina wĩkĩrio mafu ũcagũre next week nĩguo tũgũtiriha project ĩno. Koguo ndai project ĩno na project ya broti 35 na ndeciria next week nĩ tũkamĩtiriha koguo ndũkareke tirihwo ũtarĩ na kanyamu
woigithĩtie Konza tondũ ndiĩ na project ĩngĩ Konza na koguo rĩ wahĩtũkwo nĩ ĩno nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria na tondũ nĩ twerwo Grace ya kwambia nĩ yarekererio rĩ rĩu we ũrarĩ na guaya ndũigĩrĩre wahota kũigĩrĩra igana icio ingĩ Ngai akĩrwo kũheana ona takĩrĩ mũndũ wĩheaga na nĩ Ngai ũrĩa ũriricaga na hau nĩ haingĩrana wega Grace ya kwambia rĩ githĩ ndĩarekererio tiga guaya igithia ngira Mr. Maina Buroti iria ndagũrĩte tutanamenya nake rĩ ndamba ũkona wasiwasi ngarigwo ngacirĩkia atĩa ndicukire kũmenya ũrĩa nĩ ũĩ Ngai atuthũrire gĩthima kĩa YouTube yes by the way mũtumia wako no kwa story yo atuthũrire gĩthima kĩa YouTube igĩũka kĩthĩhĩra ciothe oh my god na kĩnjakĩra studio teno na ngĩka maũndũ maingĩ nayo no ndiamenyaga ngĩigĩrĩra kwa Jane Mũmenya na nĩnjũĩ nĩ aranjigua tondũ nĩ endagia mĩgũnda ndamwĩrĩgu kwanje utiga ũguo mĩkora ĩgĩũka ĩkĩiya gatuka ka M-Pesa ndaigĩte Gĩthũrai 350 igĩthiĩ ngĩhiũkĩrwo kĩrĩa ndatigĩtie ngĩgũra ngari Jane anjũria nĩkĩ mũndũ wa Ngai ndĩrona ũgĩtũma tũindo ũmwe rĩu rĩrĩ maraiyire ciothe no Ngai agĩtumũra gĩthima iteciragia no atumũre nĩ tondũ nĩ ndambĩtie ĩkorwo ndiambĩtie that's it no naguo roho wa guoya hĩndĩ ũgĩkũingĩra handũ no tũgĩthiĩ matumu tugateri yes tũngĩhetũka handũ hau no nginya oke na karo ĩnona harĩa ũguo ndoigire nĩ kũraihu handa thĩirwo ploti na nĩ nĩkũ o Chania. hau mathĩka ona ndagwo Chania ndoigire nĩ haraihu tũngĩhetũka nyoria na karo ũmũthĩ ũyũ ndĩna buroti matu ndĩna buroti na kũrĩa Katutu na kũrĩa ũgĩthiĩ Kitui no hau nĩ ndoigĩte nĩ haraihu na nĩho hakuhĩ mũno makĩria ũmũthĩ ũrathiĩra na kũu mbere mũno ũko buroti ũcio mũndũ ũcio wena cio mũthĩ wa ndiũ kana ikĩaragia tondũ tũngĩhetũka no nginya ndirikanie nona hau na handũ hau reke nguĩre ona kuma handũ nĩ ndeka ciga ndeka ĩmwe gwĩta ũguo rĩ he mũhunjia mũrata wakwa ndikwenda kũmũgweta haha ĩ merirwo magũre buroti mendagĩrio ta kanitha magana maigana 600 akiuga nĩ goro ndikũgũra na makĩrega kiuga nĩ gũithagũithio ĩkĩgũrwo nĩ mũndũ ũngĩ buroti yo maigana 600 mũndũ ũcio akĩrengania maita mana o gapici akendia ũkendia 800 makoni marabatara mũno eno me magũrire gapici 800 akegura thĩrĩ gũtuka thĩrĩ ya tũmbĩrie kũrĩa buroti na barothi nĩ hena pojitito na harĩa handũ hetagwo Kisabi buroti ciarĩ 8 twendirie na thogora wa ciringi milioni 1 na 500 wa cirikana na andũ acio twamenderia rĩ kwĩna macoka makanjũria atĩrĩrĩ handũ hau mũndũ no akenjere nyũmba ya gũikara ngamera atĩrĩrĩ niĩ kũringana ũrĩa ndĩrona kũrũ gũgĩthiĩ rĩ niĩ no nyende mũndũ akambe gwaka nyũmba ya gũikara reke twambe twetete nĩ baba-inĩ mũno ũrĩa harathiĩ buroti icio ngũcia ndagĩka ĩno rĩ ũguo tũraria rĩ no gacirekeire milioni 5 rĩu wow no gacirekeire milioni 5 nĩthogera nake kanjira handũ hano amenda hingĩcire no gacoka ngauga atĩrĩrĩ tondũ ndarekereirie ũmũthĩ tondũ nĩnjũĩ nĩtũgatũra nawe nyone mũgũnda ũcio wothe ũrairwo na ihiga wothe ũcio ũriganĩtio wothe ũrairwo na ihiga no mũthĩ ũguo tũraria no mawonaga ona na no mawonaga na ndagĩka ĩno tũraria rĩ rĩu ũcio wa kĩrĩa wa Kĩcanjũanu rĩ ndũĩ lizi ugire tũmairigĩre nĩ kũirigwo ũrairigwo nĩ kũirigwo ũrairigwo no handũ hau hĩndĩ ĩyo twamendereire 1.5 rĩ ũngĩathire ho nĩ ũngĩoririe atĩrĩrĩ gũkũ guothe ũmũthĩ ona ũngĩra mũndũ nyendĩ ithatũ gũthiĩ mũndũ igwĩrĩria fati mũndũ ũrenda kwendia hau enyenderie ũrĩa twamendeirie rĩ no ngũre ona kwa mũndũ watigĩtwo na thirĩ wa buroti atarĩkĩtie rĩ ũkĩmwĩraga ho mũcokerie mbeca tondũ reke ngwĩre maũndũ afu niĩ tondũ rĩu tondũ industry-inĩ ĩno ya mĩgũnda rĩ nĩnyonete maũndũ macio magĩthiĩ na mbere mũno ũkendia nakĩo ngwĩra ndiendaga gũthiĩ kũndũ guothe ndebundithia hau ndendire hothe no ndacoke kũmenya thutha-inĩ gũtirĩ kũndũ kĩendia ndĩni-inĩ rĩ tondũ ũrendia kũndũ thutha mwaka ũmwe ũgĩthira rĩ ũkona nĩ gwacenjia completely tondũ nona harĩa tũrendagia Konza 1 na ĩno tũrakĩendia ĩno ya unit ya kid no ndagĩka cigana no ũigue baba ĩyo nĩ ĩkĩrwo rami buroti tũrendagia 400 no ũmenye baba ĩyo ĩkĩrwo rami ũguo rĩ tareke kwĩrĩ wa mbere buroti tũrendagia 800 rĩ tĩtĩre kũrĩ tũtagĩtie 800 no nĩ ngũraga atĩrĩrĩ andũ acio me nja wa bũrũri ndĩmetaga our brothers and our sisters niĩ harĩ niĩ ngoragwo ngera tarĩ kũmateithia ndĩrenda kũmateithia magoka nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa magoka magakora kanyamũ gũkũ tondũ korwo nĩ mbeca rĩ no menya mbeca nĩ ciethagwo ono no mere nginya mbei nene ĩtondũ mbeca nĩ cigĩethagwo no harĩ kanyamũ kanini ũngĩrĩa ya gũtũma mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere no hena andũ angĩ wateithia magũtũra makũririkanaga tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa agoka akorwo tuokire wa mbere kũmonia atĩ nĩ harĩ mwĩhoko wa kũgũra kĩndũ ona ũtarĩ Kenya yes he mũndũ anjĩrĩra atĩrĩrĩ anyarikie message haha rĩkia kũrĩha buroti yake anjĩra atĩrĩrĩ niĩ menya ndĩmenyaga nĩkĩ gwathire
tondu twamwihokire oro uguo tumutumaga nginya mbeca twamwana maithu tumutumira nginya mbeca tukagura nginya tumira taitu undu nginya tutangikana andu aitu koguo nikuga atiri hena gap yariho na gap ino tukira andu atiriri hari na mwihoko ria kiri no invest na invest na njira yagirire global residence ri turetire ni rathira na turahingura unit arcade na unit arcade ri twerekeire uko tugikinya nuthu yayo na nä unit yake nä gå thiä na ihenya na ngirä cio yarekererio gå må thenya wa må thä ngwiciria onacio mena kå u njarä mabatara matambu 30 grace tondå reke ngwä kwä na andå aingä må no me mä tambo-inä matå thikä rä ria må ndå tå raga augaga atä rä rä na no ndä gå ra tå kahingå ra tå karä kia igathira tå kahingå renge tå karä augaga no akambä rä ria na tondå nä wamatarä å horo å cio wega rä å må thä ndärenda kå mongerera rä rä hinya harä gå tambu 30 grace ndärenda kå mongongerera kahinya kangä tondu unit akirire ni 400 mundu arehera kaira kamuri ki kamuri umwe riu rira ndimongera hinya ndimira atiriri ni ndametekiria tumahe mieri iri reke tumahe mieri iri baruthi nigetha riri mundu uria ugaga atiriri ni kugura ngaki ni undu wa grace yarekererio mundu na we urona tutangihota na mweri umwe no wongerera tukiuga ndukuire tugithira kondu ba democracy ma by the way tarudi oendo wogu ndagire gwiciria ni kama gikuikia mukira riu he mundu mahoya make macoka immediately turarora kama tatia kuheana mweri maheane ta iri riu kiama gake by the way yeni kiri kiama mundu amukira kiama haha tha icio riu wewe mwenyewe ri ukuita kiama kia mundu aya riu ri dio nduguga ona uri uragurite naguo riu no uginyongerera kingi exactly gucia maundu macio marathi me connected marathi matukite connected broti cio nä cia 400 peke yake na ngwiraga baruthi na njiraga andu a diaspora atiriri korwo nä mbeca tukorwo na bata nacio muno mbeca no twethe no ici ti mbeca tukorwo nacio tondu nä njugaga nona nä wä ra wakwa wa kwendia mä gå nda nä ona injugaga nä rä tana niä wakwa ndä rå taga nä rä tana na nä kä o njugaga angäkorwo nä rä tana njä te tå rä a kwenderia andå a mä gå nda rä ndirä hä ndä ingä ka må ndå ona å mwe å ru kana ndå me må ndå arakare ona ingä korwo ndanekorwo hihi nyå roko itoä å karakara rä kaba å njohere tondå niä wendi wakwa rä nä kä rä a ndakånengera kana twambanä nawe rä tå gatwaranaga wega na tå karä gä a thayå no hau gatagatä-inä å guo rä ngä hagä na hitirabu hakigo wanjä rire wendaga gå kå ra gracefully ona ndagä ona gå kwä ra na no gå gå cokera rä ngä ona ngä njigä ra milioni 500 harä a mbere no haha hena må kuru nä haha å njä re rå ga wona watoka kå rå ga rä å cioe no ndä rona haha no ndå ge no ndindå ke harä a å guo ona ndingä cieciria rä a kä rä tondå ingä tå mä nä kä angäkorwo ituma ciakwa itingä tuä ka ciakwa na kä rä a gä gäakwa itirabatara gwä kä rwo må kuru wona kä rä a gä gäakwa gä tirabatara gwä kä rwo må kuru nä getha kä nginyä rä kä rabatara kå gara mwena tarä må kuru kä ngå rä o haha Reverend Kevazi no menya we mũrika wakwa kayo nĩ debatable hanini ĩyo wa gweta ha mũkuru we ama Biblia mĩkuru 12 kai hutiri kumira rĩrĩ kĩgo yakwa nĩ warĩ mũkuru ũcio ndĩraria mũkuru wa rĩrĩ wahitira bucikĩũka ha cikĩcoka cikĩmagerio-inĩ kana thĩna-inĩ ciana cia Isiraeli Kanani rĩ ciakerirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 11 ciratwarwo bũrũri wa Kanani kũndũ kwĩna irĩma na mĩkuru koguo Kanani kwĩna irĩma na mĩkuru koguo mũndũ wothe wĩ Kanani no nginya angĩhĩtũkĩre mũkuru actually gũtirĩ mũndũ ũtahĩtũkĩra mũkuru no nawe nĩ ona ũhĩtũkĩire mũno ĩhĩ na njĩraga baruthi atĩrĩrĩ itarathiĩ wĩra-inĩ wa kwendia mĩgũnda rĩ ndendirie ngari mĩaka 15 na nĩ wĩreke ngwĩra wĩra wa ngari rĩ andũ aingĩ manohwo na andũ aingĩ mananyarira andũ ũkaneanaga na ũgatunywo na mũthenya ũrĩa ndaumire wĩra-inĩ wa ngari rĩ niĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa ngari rĩ ndatigĩirwo nĩ mũndũ na ingiuma wĩra-inĩ wa ngari ndatigĩirie andũ arĩa twarĩ nao wĩra-inĩ ndamatigĩirie ũguo na yahanaga tarĩ kĩriga kĩarĩho kĩarĩrĩ ume harĩ wĩra ũrĩa ũyũ wa kwendia ngari ũthiĩ harĩ wĩra ũrĩa wa kwendia mĩgũnda nĩ harĩa heragwo from known to unknown no wathiĩ wĩna ũrũme wa rĩrĩ angĩkorwo nĩ Ngai ũrenda wĩra ũyũ rĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngwambĩrĩria na ndigacoka na thutha ndiũno nĩ mwanake ũngĩ wakoragwo kanitha-inĩ gwakwa ndĩramũra atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai akoragwo ahete bitha ĩmwe ingĩambĩrĩria ũndũ ndĩmũhoe nyambĩrĩrie ũndũ rĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ warema ĩĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ warema ndambĩrĩria atĩ ũkarema gũtirĩ njĩraga Ngai niĩ ndĩ mũruti waku wa wĩra wendo ĩmwe nĩ mwene rĩu ndongoria thutha wa kũnjagĩra ũcio mĩaka 15 baruthi rĩ ndaũtigire 2018 na gũtirĩ mũndũ ũngĩ nyuma na thutha ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyuma na thutha kũnjũria ngari ĩrĩa wanyendeirie rĩ kana gwathirie atĩa
acha ngwira mĩaka ĩrĩa twĩ nayo nĩ mĩaka ĩrĩa ũrabatara no na hĩndĩ ĩno tũrakũra thayũ waku ũgathiĩ wongererekete makĩria thayũ o ũrĩa o mwaka waku wauna mwaka gĩkĩro kĩa thayũ gĩkongerereka nĩ harĩa nĩgetha ũgĩkinya nĩ gũkorwo ũkeragwo atĩrĩrĩ ta ine mũndũ ũrĩa akũrĩte wega gracefully getting old gracefully ũkũrĩte kaũndũ kĩho kahora wega no ti ndekĩra wĩna mĩaka 60 CID nĩcio cirakũrwo kandĩke statement atĩ he mũndũ wendeirie buroti na buroti ũgĩtuĩka ona ũguo twandĩke statement yaho atĩ gũtuĩka no wangorere makwĩra atĩrĩrĩ no ũgĩthiĩ goti-inĩ gũtuĩka nĩ kuohwo ũngĩohwo mĩaka 30 na wĩna 60 ũgatara nĩ 90 ũgatara mũtũrĩre waku nĩ gũthira ũrathira niĩ no hoe Ngai mũno nĩkĩo njĩraga andũ aya hĩndĩ ĩrĩa kuona tũkĩendia mĩgũnda haha niĩ kwendia gwakwa kwa mũgũnda kwarathirwo nĩ mũini wa Secura ala Tacokera hau. Tacokera tondũ kwendia ndiokire mĩgũnda-inĩ na kwĩra kwarathirwo nĩ mũini wa Secura kaini Secura mangĩratha ni pastor nĩ egũtwĩra na kwarathirwo tũkĩhingũra nyũmba ya Hiram na Wangari wa Kambera ndiĩ Wangari wa Kambera ndiamũĩ ona mũthĩ ndirĩ namba yake ona aratha tũtiaririe tondũ na mĩhang'o mĩingĩ na tũtirĩ tuonana kuma hĩndĩ ĩyo arathire na agĩthiĩ na nĩ mangĩingĩra wĩra wa mĩgũnda na nĩkĩo ndĩũrutaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mũndũ wĩ hau ateithĩke koguo ndiokire kũbahatisha koguo I cannot dare make a mistake ya kwendia kĩndũ gĩtarĩ genuine kana kĩndũ gĩtarĩ taito tondũ tini ndeheire wĩra ũcio thank you Unity Arcade kule mwana wa Konza twamithigure muthenya wa Monday kule muthenya wa Monday na tukimena 50 by 100 twari na thogora wa 400 na no mathite na mbere na kugura na nĩ njũno mathite na mbere na kugura na mũndũ ũngĩkorwo kĩenda map ĩyo gori tũratũmĩra mũndũ map igĩrĩ actually tũragũtũmĩra the sketch map tugacoka tũgatũmĩra ĩngĩ ya 3D ĩrĩa twendaga wone atĩrĩrĩ itũra rĩu tondũ rĩgacoka rĩkũrĩ gũkahana atĩa na andũ arĩa matoĩ Konza rĩ nĩ ndaikara ngĩmeraga atĩrĩrĩ coka mabuku-inĩ ũthiĩ ũthome wega tondũ kwĩragwo information is power information is power na mũtumia ndũmĩire video ũrĩa tũthiĩtwo video twa ũrĩa Konza kũrekĩka thĩinĩ ndamũikĩria nake na mũno yes information is power wona twagweta kiugo Konza rĩ na tũrametagwo Konza International Techno City International Techno City koguo tikuwa international rĩ tikuwa no ya Kenya Nairobi ĩtagwo international by the way na ĩtagwo smart city ĩrakuona mwakĩre ũrĩa wakĩtie Dubai yes actually Nairobi ĩtagwo Nairobi City ndĩrĩ kiugo international ĩno nĩ he kiugo ngĩigua international Nairobi ndĩkona rĩrĩ na techno ũguo ngĩigua international rĩ nĩ standard cia international ngĩigua nginya iwanja cia ndege iria ciĩtagwo internet ti ciothe ciĩtagwo international koguo international rĩ nĩ kuga standard ikena standard cia kwamũkĩra ndege nginya yumĩte Rũraya korwo barothi andũ no mamenye atĩ tũmeraga ũhoro wa kĩrĩ na tũtirĩ na mũgũnda ũngĩ na ndũkariganĩrwo city ĩno rĩ city ĩno ĩna airstrip city ĩno nĩ ĩra extenderwo SGR ingĩre kuo city ĩno nĩ kuo kĩmbo iria ciumĩte iria-inĩ igereire na thĩ cihetũkĩire kĩmbo ĩno ĩrakuona mwakĩre ũtarĩ wonekana thĩinĩ wa Kenya actually most likely ũtarĩ wonekana East Africa tondũ niĩ ndakũrĩ ndĩ na document ĩyo ya information ĩyo yothe ona thaa ici tũngiuma haha nĩ ngũkuonia mũndũ ũrenda kũmenya Konza nĩ kĩndĩ na information ĩyo yothe ya kĩrĩa kinya tarĩu twarorire ũhoro wĩgiĩ maĩ maroka na channels 4 channels nĩcio iraingĩria maĩ kũu Konza City koguo tiga taũni ndiĩ ndathiĩ Dubai na nĩndĩrĩgĩrĩire gũgathiĩ Dubai hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ njugaga hingo ciothe rĩ atĩ mũndũ enda gũthiĩ kũhurũka yugaga mũndũ athiĩ Dubai nĩndĩrĩgĩrĩire atĩrĩrĩ karĩ gĩkoragwo kũrĩa Dubai ũgacoka igua atĩrĩrĩ atĩ Konza is a city like Dubai or even better than Dubai koguo nĩngĩrĩgĩrĩire ona kũgĩa na mbica ĩyo ya rĩrĩ kaĩ gwakwa kũhana already you have a sample ya kĩrĩa ũrenda gwaka koguo no nginya wake kĩndũ kĩega gũkĩra kũu Raka rĩu rĩ korwo andũ no mamenye tũmeraga ũhoro wa kĩrĩ ithuĩ tũgũ Kenya nĩ tũreyonera no ona ndiunu reke gwĩkĩrwo ũndũ ũmwe ĩno kwĩna andũ nginya matoĩ nginya Konza ĩmwe nĩ ũrĩkũ ibethĩ na nĩkĩo tũbataire kũmaheaga ũhoro ũcio tondũ andũ aingĩ matiũĩ kana ĩ Mombasa road kana ĩ Jogoo road kana ĩ nakũ ona wĩraga mũndũ Konza nĩ ndu Konza rĩ tondũ we umĩte gũkũ tuo wanu tiga gũka Konza na he mũndũ ũngĩ umĩte gũkũ tuo wanu ndamũrie Thika road ĩkĩnjĩyo nĩ rĩkũ mũndũ super highway niyo na ngĩoya atĩrĩrĩ nona mĩaka 15 nona kuma harĩa Kibaki aingĩrire thirikari mũndũ wathiĩte na nja wa bũrũri hĩndĩ ĩyo ndarecoka gũkũ rĩ ndangĩinũkia kwao Nĩgua tuo wanu rĩ he mũndũ tũraragia nake nje hĩndĩ Nairobi Thika road kuonekaga gakari kamwe kangĩa gũtigire
ida ura gere kira rio rake tigaro dire ko koguo anyway koguo ni wega by the way ona woka inbox ujitie to video tu wirorere urathi na mbere Konza City tondu kuri andu makamaka kuri andu ndiakurie Konza City thaicio na gutingie gurika thiini tondu yes no kugurike but it's very expensive toturali ndungigura mugunda less than an acre na ni kwambiriria 8 million guthi na iguru na bado tarakenjeria andu aya ndimere atiriri Konza ri tauni ri kuti nyumba cia guikara cirathi gwako ku thiini yes ate nyumba ate one bedroom ate ni wega manyite uguo Konza City ndirakwa ati ona ndirabatara kumera yes nona document iyo ni tariirie wega maundu maria marathie gwako ku yes koguo ndira kumera atiriri Konza City igiakwo ri umenye ku kurako kwina gitumi giakwo yes no andu aria mareruta wira ku ri acio nio megukoma gũcoka magwetha gwa gũikara exactly na guko gũikara ni kũgũra igwetha 10 km radius na kiona ndia na andu aya ri yes nona we uragura ndukambe gwaka thimira reke Konza riki niki tondu riri wahota guthi gwaka kindu coke ukerira already ndo akisa Juan ngimera mutikambe gwaka mweterere tondu wake commercial goke gakirwo nyumba ya ngoroba 10 hau uguo thimitwo iguru witikagira mabatini maku uguo na ringi ona ti mbeca utari cia gwaka kindu yes no we wokire ugiaka na ihenya reke ngwire tondu na konde victim ri ni njura guthiaga wakite kanyumba kega jirani agoka akambata ukarigwa atiriri ni guthario gutharia kana ukimwira kigura kiabatie kinye yo ro niguo githame kuruku koguo uka inbox mwari bahati kuri kiama kia mundu kia hingi kia ringi ko muthi tondu Mr Maina ni undu wa grace yo ya kwambiriria arekererio turaheanaga mweri umwe na no wongererwo mweri ungi koguo iyo unit arcade ukurehana mieri eri yes no unit arcade yahota guthira next week koguo ikoni ukumifatara uka inbox 0798008008 0798008008 kana 0720201203 721 0720203721 ndio ni ya Mr Maina uka inbox itia mafu gukorwo nayo na wigurire handu hau tondu ni handu hega. Thank you so much and God bless you.